kuabudiwa, unastahili Baba Yesu wetu, unastahili, unastahili Baba, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wetu leo, unastahili Yesu Mfalme. Tunakuinulia mikono yetu tukisema unastahili Mfalme, unastahili Mungu, unastahili oh Baba unastahili oh Mungu wetu leo, unastahili Yesu Mfalme, unastahili Baba Yesu. Tunaungana na maserafi kusema wewe ni Mungu mkuu. We honor your name Jesus, hakuna kama wewe, unastahili, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, sema hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna popote, sema hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, kama Mungu, hakuna, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Onazo nguvu za giza zote zimeshindwa kwa jina la Bwana. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Onazo nguvu za giza zote zimeshindwa kwa jina la Bwana. Nguvu za giza zote zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa
tumeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. God, this is our declaration, oh Jesus. Ya kwamba nguvu za giza zimeshindwa mfalme. The enemy has no power, oh God. Jehovah, vita vyetu si vya mwili, Jehovah mfalme. You are the one that fighted our battles, oh God. You are the one that fighted our battles, oh God. You are the one that gives us victory, oh God. Asante mfalme baba yangu. Asante baba yangu mfalme. Thank you because you are going to overcome for us, oh God. Thank you because you are going to fight for us, oh God. We shall not fight for ourselves, oh God. We shall not go by ourselves, oh Jesus. Wewe ndio utatutangulia mfalme. Wewe ndio utatupigania mfalme baba yangu. We worship and we honor your name, oh God. Thank you for the victory, oh God. Thank you for making us overcomers, oh God. Asante kwa maana hatutashindwa mfalme. Tukiwa na wewe tuko na nguvu mfalme. Tukiwa na wewe sisi ni zaidi ya washindi mfalme. Tukiwa na wewe baba yangu, we are able to do everything, oh God. Thank you for your word in the book of Philippians 4:13, oh God, that I can do all things through that you given me strength, oh God. Asante kwa kutupa nguvu siku ya leo mfalme. Asante kwa kutuwezesha mfalme baba yangu mfalme. Neno lako halijawahi kurudi bure mfalme baba yangu. Neno lako halijawahi kurudi bure baba. May you give us the strength, oh God. Give us the strength, oh Jesus. Because you're the one that strengthens us, oh God. When we are weak, we run unto you, Jesus. When we are trembled, we run unto you, Jesus. Father God, Jehovah, my Father, this morning we are left our all, oh God. Tumeacha yetu yote tukutafute mfalme. Tumeacha mambo yetu yote ili tuje tutafute uso wako dadi. Tusikie mfalme baba yangu. Tusikie baba yetu mfalme. We are in need of you, oh God. We are in need of your presence, oh Jesus. We are in need of you, oh God. We are in need of you in our lives, oh God. Come and fill us once more, oh God. May there be an overflow in our lives, oh God. May there be an overflow, oh God. Tujazie kikombe chetu mfalme baba. Wacha kikombe chetu kikatiririke mfalme baba yangu. May you refill us, oh God. Fill us more and more and more, oh God. Wacha kusika kwenu upungufu katika maisha yetu mfalme. Ambao Jehova mfalme baba yangu, tumepungukiwa kimaombi mfalme. This morning refill us, oh God. This morning refill us, oh Jesus. Ambao baba yangu mfalme, tumepungukiwa kwa njia yoyote mfalme baba yangu. May you fill us more, oh God. May you fill us more, oh God, my Father. We pray for an overflow, oh God. We ask for an overflow upon our lives, oh Jesus. Wewe ni mwema mfalme. Tunasema ya kwamba ni wewe tu mfalme. Ndani ya maisha yetu ni wewe tu mfalme. Ndani ya shughuli zetu ni wewe tu mfalme. Ndani ya kila tufanyalo ni wewe tu baba. Ni wewe tu mfalme. We shall not bow to any other God and worship it apart from you, Jesus. Ni wewe tu tutakayeabudu mfalme. Ni wewe tu tutakayeimidi. Ni wewe tu tutakayeishia mfalme. You say cast is the man that put his trust on people, oh God. We have Jehovah, we have made a decision, oh God, to trust in your name, oh Jesus. To trust in you, oh Jesus. Ni wewe tu baba. Ni wewe tu mfalme mwenye nguvu. Hakuna kama wewe mfalme. Unastahili Yesu baba yangu. Ni wewe tu mfalme. We worship you, Jesus. Ni wewe tu baba yangu. Ni wewe tu mfalme. Unastahili baba yangu. Unastahili kupewa sifa. Tunasema ni wewe tu mfalme. Ndani ya maisha watoto wetu ni wewe tu mfalme. Ndani ya maisha watoto wetu ni wewe baba yangu. Walio mashuleni mfalme baba yangu. Kwana wa mfalme baba yangu. Wafunike Jehovah my Father. From the attacks of the enemy, oh God my Father. From the attacks of the enemy, my God my Jehovah Nisi. Wafiche na damu yako mfalme. Wafiche na damu yako baba yangu. Watoto wetu mfalme. Tunaweka mikononi mwako mfalme. Tunaweka Jehovah mfalme. In your hands, oh God. There is safety, oh God my Father. In your hands, oh God. Our kids are
secured, oh God, my Father. Manifest yourself, oh God. Ndani ya watoto mfalme baba yangu. Ili ni kanisa la kesho mfalme. Do not let the enemy have his way, oh God. Protect these children for us, oh God. Protect them for us, oh God. Walio mashuleni mfalme baba yangu. Waonekanie Jehova mfalme. Waonekanie ukafunike na damu yako mfalme. We commit the farm force before you, God. Huu ni mula wao wa pili mfalme baba yangu. Wapitie nguvu mfalme baba yangu. Guide them, Jehovah my Father. Guide them, Jehovah Shaddai. They shall not be sick in the mighty name of Jesus. Tunakatana na magonjwa mfalme. Tunakatana na all the attacks of the enemy, oh God. Upon our kids, oh Jesus. We cover them, oh God. We cover them, oh Jesus. We cover them by their blood, oh Jesus. Jehovah, my Father, my God, we are not going to bury our children, oh God. We are not going to bury our kids, oh God. Tumekataa mfalme baba yangu. Tumekataa mfalme mwenye nguvu. Tumekataa Shaddai mfalme. Watoto wetu wataishi mfalme. They shall live to enjoy the goodness of your land, oh God, my Father. Wataishi mfalme baba yangu. Wataishi kwa maana wewe ni Mungu mfalme. Thank you, Jesus, oh God. We honor your name, oh Jesus. There is power in your blood, oh Jesus. There is power in your name, oh God. Nguvu ya ajabu damni mwa Yesu Kristo. Kuna nguvu ya ajabu damni mwa Yesu Kristo. Kuna nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu. Kuna nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu Kristo. imo nguvu ya ajabu
asifiwe. God is good and all the time good. It is another day, another morning. We are in the presence of the Lord. We thank God for another Sunday. Bwana asifiwe. And I want to share the word as you remain studying. I'm just reading 2 verses. Then we go to the next session. And the Lord will bless you. So we have Psalms 119. Psalms 119, verse 50. Psalms 119, verse 50. Psalms 119, verse 50 says, Psalms 119. Psalms 119, verse 50. It says, "This is my comfort in my affliction, for your word has given me life." I repeat again, in the book of Psalms 119, verse 50. "This is my comfort in my affliction, for your word has given me life." Bwana asifiwe. So this morning, what has given us life is the word of God. Despite the afflictions that we might be going through, despite the storms that we are going through, what has given us life, it is the word of God. Because as we are told, as we are reminded in Deuteronomy 8, that man does not live only on bread, but by the word of God. Bwana asifiwe. So even when we are going through storms and challenges in life, it is good to remember that this verse, that our comfort is in the word of God. Bwana asifiwe. Lastly, in the book of Proverbs 23, verse 18. Proverbs 23, verse 18. Proverbs 23, verse 18. Proverbs, Methali, Dimo. Proverbs, Kiswahili ni Methali, kwa Kikuyu ni Dimo. So the book of Proverbs 23, verse 18 says, "For surely there is a hereafter, and your hope will not be cut off." Bwana asifiwe. It is a word of encouragement for every one of us here, that for surely there is a hereafter, and your hope will not be cut off. Bwana asifiwe. So just make it personal that your hope will not be cut off. Bwana asifiwe. You can just say it and say, "My hope." You can say after me, "My hope will not be cut off." Will not be cut off. We can say it louder. "My hope My hope will not will not be cut off." be cut off. Even as you stand up, we say it the third time. As you stand up, just stand up as we said the last time. Proverbs 23, verse 18. 23, verse 18. It says, "For surely there is a hereafter, and your hope will not be cut off." So we make it personal and say, "My hope My hope will not be cut off." will not be cut off. Again, my hope My hope will not be cut off. will not be cut off. So that is it, and it is just a word of encouragement for us. Remember, even Ecclesiastes 9:4 tells us that it talks about, it compares a dead lion and a dog that is alive. God is good. So during your free time, you can also read Ecclesiastes 9:4. We go to the next session, and the Lord will bless us in the mighty name of Jesus. Amen. Praise Jesus. Praise Jesus. Amen. I siwaski. Praise Jesus. Amen. Praise the living God. Amen. I bado sijawasikia. Praise Jesus. Amen. Praise
Praise God. Amen. The word of God says that walio na mwana wako na ushuhuda. Praise God. Amen. Ni tumaini langu ya kwamba siku ya leo you have a testimony. Praise God. Amen. Ningependa just karibisha jirani yako, mwambie karibu katika ibada ya siku ya leo as we are going to praise God. Msalimia wawili watatu, waambie God loves you, welcome in this service. Mkaribishe tu, mwambie God loves you. Amen. Mwambie our hope will not be cut off. In Jesus name. Amen. Amen. Aya, sifa na vigelegele kwa Bwana Yesu. Watu shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana, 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 pewe sifa
ndani ya Yesu mimi naburudika. Nimo ndani ya Yesu nacheza cheza. Nimo ndani ya Yesu mimi nacheza cheza. ndani ya Yesu Nimo ndani ya Yesu mimi nacheza cheza. Shangwe na vigelegele. Aya kila mtu twende. Kila mtu ruka kidogo. Rukia Bwana kidogo. Cheza cheza kwa malingo. Aya kila mtu twende. Aya kila mtu twende hapa. Aya siwaoni. Aya twende. Aya kila mtu twende hivi. Aya kimbia mbele, turudi nyuma. Aya kila mtu. Twende sisi wote mbele. Amen. Let's appreciate Jesus. Tupige Bwana Yesu makofi. Oh, thank you Jesus. Amen. Na tuambia kwamba yeye anastahili sifa za mioyo yetu. Praise Jesus. Amen. Tuminulie mikono. Just surrender before God. Mwambie ni asante kwa upendo wake. Mwambie ni asante kwa nguvu zake. Mwambie ni asante kwa kukuwa na sisi. Thank you Jesus, oh God. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Oh, nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
thank you for you have been with us since we started, my God. We say thank you for you have been here, my Father. We say thank you since we opened, my God. As we were led by ladies, my God. We say thank you, my Father. Even now, as we sit down, dear Lord, to listen to your word, my God, we pray that you walk with us, my Father. As we continue with this service, my God, even in the second service, my Father, we commit it into your hands, my Father. In the mighty name of Jesus, we do pray and believe. Amen, amen, amen. So let's clap for the Lord as we sit down. Good. Salimia mwenzako na umwambie your hope will not be cut off. Amen. So I want to share the word of God, and the Lord will bless us. So I'm in the book of Deuteronomy. It is, I think, the fifth book that was written by Moses. The fifth book that was written by Moses. Kumbukumbu la Torati, kama sikosei. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu. Ushokerithia mother. God is good. So I'll not read the entire chapter. I just want to read a number of verses. And one of the things that human beings have is forgetting. Forgetting. So it is the nature of every person to forget. And even when Jesus healed the 10 lepers, it is only one who went back to say thank you. Bwana asifiwe. So in the book of Deuteronomy chapter 8, there is a reason as to why God decided to give us this message. Because he knows that the nature of man is forgetting. So Deuteronomy chapter 8 verse 1 says, every commandment which I command you today, you must be careful to observe, that you may live and multiply, and go in and possess the land of which the Lord swore to your fathers. Verse 2, and you shall remember that the Lord your God led you all the way these 40 years in the wilderness to humble you and test you, to know what was in your heart, whether you would keep his commandments or not. Bwana asifiwe. So in our humble beginnings, we do have time to seek God. In our humble beginning, we do pray, we do worship God, but when maybe we go to another level, we forget what the Lord has done in our lives. When we don't have job, maybe we are unemployed, that time we come to church very early. We are so committed to the word to the things of God, but when we are elevated to another level, we forget what the Lord has done. So this is a reminder for me and for you that our God is going to do something new. But even as we get elevated to another level, God is good. We should not forget the commandments of God. We must keep the commandments of God. The gospel of Jesus was about the kingdom of heaven. And in all his teachings, the focus was about kingdom. That is why in Matthew 6:33 we are told, you seek the kingdom first. And Jesus got to a point of reminding his disciples that heaven and earth will pass, but his word
will not pass. In Matthew, I think 24 verse 35, sorry. So, for each and every one of us, Bwana asifiwe, we should not forget the far the Lord has brought us. Each and every one of us, we have a testimony. You have come from where you have come from. Bwana asifiwe. I know that there is something that the Lord has done for you. Right from your early ages, those days when we used to have so many diseases, the Lord has protected you. You have been traveling in those, roads, but the Lord has kept you safe. Bwana asifiwe. So, verse 3, so he humbled you, allowed you to hunger, and fed you with manna, which you did not know, nor did your fathers know, that he might make you know that man shall not live by bread alone, but man lives by every word that proceeds from the mouth of the Lord. Bwana asifiwe. And as we were reminded in Psalms 119, I think that is what we started with, Psalms 119, verse 50, that the word of God has given us life. The promises of God gives us life. And we know that at the end of all this, God is going to do something new. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Verse 4, your garments did not wear out on you, nor did your foot swell these 40 years. So, we are also learning something here. Even if we are going through hard times, economically, financially, and all those, there is one thing that we are learning here, that God remains our provider. Hallelujah. Even if we don't have, school fees, we don't have this, we don't have that, our God remains our provider. Bwana asifiwe. So verse 5, you should know in your heart that as a man chastens his son, so the Lord your God chastens you. Verse 6, therefore you shall keep the commandments of the Lord your God, to walk in his ways and to fear him. Bwana asifiwe. So, to walk in his ways. To walk in the ways of God is just to, keep his commandments, to obey him. Bwana asifiwe. Then, to fear. We are also told that, so verse 6, therefore you shall keep the commandments of the Lord your God, to walk in his ways and to fear him. So when we talk about to fear God, we may say, I fear God so much. But we need this understanding. And the Bible, the Proverbs, I think 8, it tells us about what we mean by to fear God. To fear God is to hate evil. So we cannot just say we fear God, just that. No. When you talk about you fear God, it means you hate evil. Bwana asifiwe. Verse 7, for the Lord your God is bringing you into a good land. I expect an amen there. For the Lord your God is bringing you into a good land. A better amen. For the Lord your God is bringing you into a good land. So a land of brooks of water, of fountains and springs that flow out of valleys and hills. Bwana asifiwe. Verse 8, a land of wheat and barley, of vines and fig trees, and pomegranates, a land of olive oil and honey. Verse 9, a land in which you will eat bread without scarcity, in which you will lack nothing. A land whose stones are iron, and out of whose hills you can dig copper. Verse 10,
when you have eaten and are full, then you shall bless the Lord your God for the good land which he has given you. Bwana asifiwe. So the key thing here is that if God elevates you from this level to another, don't forget him. Always bless him. Bwana asifiwe. And of course, we need to have this mentality that, okay, the Bible says where your heart is, that is where your treasure is, isn't it? So if, of course, our God elevates us to another level, then supporting the work of God, it becomes automatic. God is good. So when we are elevated to another level, we should not forget what God has done. We are supposed to, commit our wealth, commit our time in the work of the Lord. Bwana asifiwe sana. So all of us here, we should have that in mind, that we have been called to support the work of God. Even to our viewers who are following us, wherever you are, we speak a blessing to you. Bwana asifiwe. So, and also your hope will not be cut off. Amen. Now, verse 11, you have, beware that you do not forget the Lord your God by keeping his commandments, his judgments, and his statutes, which I command you today. Verse 12, lest when you have eaten and are full, and have built beautiful houses and dwell in them. So, I want to add with verse 18, even as I hand over to the others, and the Lord will bless them. Bwana asifiwe. So I'm adding with verse 18. This one we can read when we are studying, and the Lord will bless you as we get ready to the next session. You can read the entire chapter during your free time, but I want to add with verse 18. Deuteronomy 8 verse 18. And you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth, that he may establish his covenant which he swore to your fathers, as it is this day. Bwana asifiwe. So it is not by our effort, not because that we are very hardworking. Bwana asifiwe. We are reminded that it is the Lord our God who gives us power to get wealth. Bwana asifiwe. So we should not have this pride of life, because maybe you say, I'm very hardworking, I wake up at 3 a.m., I do this. No. It is just our Lord, our God, who gives us this power to get wealth. Bwana asifiwe. So let's pray. Lord, we thank you for your word in the book of Deuteronomy chapter 8. Heavenly Father, we say thank you for you have reminded us, O Lord, that we should not forget your commandments, my God. May our focus be you, my God, even as you elevate us to another level, my God. We worship and glorify your name. Thank you for those who have already arrived here, my God. I speak a blessing to them, my Father. Thank you for those who are on the way coming, my Father. I also speak a blessing to them, my Father. Dear Lord, we make a prayer this morning, my God. All of us, my God, just go before the Lord, telling God, oh Lord, I need you, my Father. Even as you elevate me, my God, just make a prayer before God. It is time to pray. Just tell God thank you. Tell God thank you for the many things he has done. He has brought you this far. Just talk to your God this morning. Make a prayer before God, telling him thank you for the many things that he has done. Even the plans that he has. He has good plans for you. He has good plans for your generation. He has good plans for your family. Just declare in your heart that whatever you have planned, it will not be destroyed. The enemy will not get an entry point for your destiny. Just pray for the destiny of your sons and daughters. Pray for your family. Just pray for the church. Just pray for the church. Pray for
make sure you are praying. Make sure you are praying. Make a prayer before the Lord this hour. In the mighty name of Jesus. Lord, we worship you. We glorify your name. This hour, my Father, we are making a prayer before you, my God. Let us not forget the many things you have done, O Lord. In the mighty name of Jesus. At times we forget where you have brought us, O Lord. In the mighty name of Jesus. You have elevated us to this level, my God. Even having a word to share, my God. There is a time that we couldn't stand before people, my God, and read a word, my God. But you have, dear Lord, you have visited us, O Lord. Your word is in our hearts, my Father. Even as you prepare to increase in us, O Lord, we pray that your word will dwell in us richly, my God. In the mighty name of Jesus, we worship and glorify your name. This hour, my Father, we glorify your name. There is no other God but you, my Father. In the mighty name of Jesus, come and refresh us, my God. This hour and this minute, my God, we pray that you refresh us, my Father. Come and revive us, my Father. In the mighty name of Jesus, maroho ya kuwa average, we refuse them, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we worship and glorify your name. In the mighty name of Jesus, at times we forget, my God, the many things that you have done, O Lord. You have healed us, O Lord. You have visited us in a mighty way, my God. We are here to say thank you, my God. In the mighty name of Jesus. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Tunakuabudu Bwana. Tunakuinua Bwana. In the mighty name of Jesus. We worship and glorify your name. Have your way. Even as we sing that song in Kikuyu. Roho ekuga koimbura igukunda lina ihinda ekwambata matuine ambate nare atherue naryo ihinda rikinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Haleluya, haleluya, mwathani tũthathage tũberiri waku. Haleluya, mwathani tũthathage tũberiri waku. Koneka konya rugurwa utheri. Haleluya, haleluya, mwathani tũthathage tũberiri waku. Haleluya, mwathani tũthathage tũberiri waku. Imalagania nangana na moria neligarisia goma erute inaro tondo eni mwadiki mwendani na muigwa. Haleluya, haleluya, mwathani tũthathage tũberiri waku. Haleluya, mwathani tũthathage tũberiri waku. Ithambia nguo ya ngoro mũikanie hakuhĩ na matawa makanio. No taifusi arĩa ritwa gĩũka kũiyĩra theru moine nino ya thĩna. Haleluya, haleluya, mwathani tũthathage tũberiri waku. Haleluya, mwathani tũthathage tũberiri waku. Imalagania nangajana
muthia nithigari cia ngoma mwirute inaro tondu we ni mwariki wendani na muigwana haleluya mwathani tuthagare tupe riri waku haleluya mwathani tuthagare tupe riri waku haleluya haleluya mwathani tuthagare tupe riri waku haleluya mwathani tuthagare tupe riri waku haleluya haleluya mwathani tuthagare tupe riri waku haleluya mwathani tuthagare tupe riri Iragai aguthagathaga ngoro yaku akuhumbe riri iragai athagathaga ngoro yaku akuhumbe riri turi o hinda ria mahoya niguthaithana turathaithana Ngai witu atuiguire tha atuhumbe riri wake atuonekanire atuike maundu mega nigetha tuhote kumugocithia iragai akuhumbe riri rucini ruru iragai ahumbe ngoro yaku thayo iragai akuhumbe uhotani no toranie rucini ruru nigetha uhote kumugoca Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thaithanira ngoro yaku rucini ruru nigetha Ngai akuhumbe riri thaithanira ngoro yaku rucini ruru nigetha Ngai akuhe gikeno thaithanira ngoro yaku rucini ruru nigetha Ngai akuikurukirie thayo thaithanira ngoro yaku rucini ruru nigetha Ngai akuhumbe riri rucini ruru Ngai tuhoya riri waku mwathani tuhumbe riri waku rucini ruru tondu we Ngai Jehova twenda ukugocithia Ngai na neme citũ humba neme citũ gĩkeno na thayũ humba neme citũ mwathani riri Jehova Ngai ikũrũkia ciugo iria tũkwenda tũkũgoce nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũikũrũkĩrie nyĩmbo iria kwenda tũkũgoce nacio mwathani humba kĩgongona gĩaku riri Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thaithanĩra ngoro yaku nĩgetha Ngai akũhumbe riri thaithanĩra ngoro yaku nĩgetha Ngai ahumbe kĩgongona gĩake riri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwagũthathagia rũcinĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtwakwĩnyihĩria mũno mũthĩnjĩri mwega nĩtwaiga nĩwagĩrĩire nĩ ũndũ wa tha ciaku mwathani twahoya tũhumbe riri rũcinĩ rũrũ Ngai tũhumbe riri waku mwathani Ngai twĩhurũko ngoro-inĩ citũ mwathani twĩhe gĩkeno ngoro-inĩ citũ Jehova nĩ tondũ we Ngai twagũthathagia rũcinĩ rũrũ tondũ we mũthamaki wa thamaki gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai wa matu-inĩ twakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ tũkiuga wewe Ngai twakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ tũkiuga wewe nĩwe mwathani we nĩwe gwathanĩra ngoro citũ we nĩwe gwathanĩra mĩciĩ itũ we nĩwe gwathanĩra kĩgongona gĩkĩ gĩaku Ngai wa matu-inĩ gĩkĩ gĩtanĩtio na mũrata waku mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku mwathani Jehova Ngai twahoya ũkĩhumbe riri mwathani rũcinĩ rũrũ Ngai humba praise and worship riri mwathani makũgocithie Ngai na ũrĩa ũngĩenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai itũ wa matu-inĩ Ngai ngombo na ndungata cia wĩra waku mwathani ndamahoera riri rũcinĩ rũrũ Ngai wa matu-inĩ Ngai itũ nĩgetha Ngai wamahumba riri makũgocithie wamahumba riri Ngai magũtĩithie Ngai watũhumba riri nĩtũgũgũtĩithia watũhumba riri Ngai nĩtũgũkwambararia wahumba nake riri Jehova Ngai nĩmegũtigana na mwĩtĩo makũgocithie wahumba irĩtu riri Ngai wa matu-inĩ nĩmegũtigana Jehova Ngai na kwĩona makũgocithie nĩ tondũ we Ngai athuri Ngai wa mahumba riri mwathani Ngai nĩmekũiga ũthuri wao thĩ rũcinĩ rũrũ Ngai nĩmakaraga makũgocithie nĩ tondũ we Ngai atumia mwathani wa mahumba riri Ngai wa matu-inĩ Jehova Ngai nĩmegũtiga mwathani Ngai kwĩambaria makuambaria arĩ we Ngai mũthĩnjĩri makũgocithie tondũ we nĩwe Ngai kĩgongona Jesu mũrĩithi mwega Ngai twahoya tũhumbe riri rũcinĩ rũrũ Ngai tũhũkĩrie riri waku mwathani tũhũkĩrie riri waku Ngai riri waku nĩguo twerirĩria Ngai macini ici wacihumba riri mwathani nĩigũkũgocithia Ngai nĩigũgũtĩithia mwathani thĩinĩ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai twagũthathaina twakũgoca mũno mwathani twakuambaria kĩgongona kĩa matu-inĩ wahumba Bishop John Gĩthire riri Ngai nĩũgũkũgũtĩithia na nĩũgũkũgocithia
etondu wewe Ngai kiria mwekirete thiini wake Ngai nigeguteithia nigukugocithia kiria wikirete thiini wa Pastor Lucy Njoki mwathani wa muhumbariri Ngai niguteithia nigukugocithia etondu wewe Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona kiria wikirete Pastor Wainaina thiini wake mwathani niguteithia wa muhumbariri rocine tuhumbariri turi athuri rocine tuhumbariri turi atumia rocine tuhumbariri turi anake na airetu Ngai ona ciana ni cia twana cia toiretu tuhumbariri Ngai wa matuine humba kigongona gia kuriri mwathani nimecito cihumbariri Ngai igoteithie na nyimbo na thaburi tuhumbariri Ngai meno itu mwathani weherie mwitio na ruthuru na rumeno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo watuhumbariri mwathani nitukuherwo ni rumena nitukuherwo ni uru nitukuherwo ni njuko nitukuherwo ni maundu maria moru nitukuherwo ni maroho moru nitukuherwo ni mirimo watuhumbariri mwathani nituguteithia nitukugucithia Ngai itu wa matuine Ngai tondu wewe Ngai Jehova Ngai wahumba maguru maitu riri nimekweherwo ni arthritis watuheria mirimo ya cukari Ngai witu ni gutuhumba riri wako thiini wa ritwa ria Jesu tondu wewe Ngai tweherie mirimo yothe Ngai tweherie mauru mothe mwathani tweherie kiria kingiria tukugocithie tweherie kiria kingiria tukwambararie tondu wewe Ngai twagutia ruciro Ngai mutura muo twakwambaria kigogona kia matune twakwenyiria toigana wagirire Ngai we niwe mwene riri we niwe mwene thayo we niwe mwene gikeno twanyia mbere yaku mwathani twita Ngai tuhumbe riri tukaira utuhumbe riri twikwambaria tuhumbe riri humba riri waku Ngai hote gukugocithia mwathani humba riri waku Ngai hote guguteithia ni tondu wewe Ngai we Ngai mwega we Ngai mutheru service ino mwathani mihumbe riri service ya rucini twacokia ngatho ni wa mihumba riri twacokia ngatho ni undu wa yuthi mwathani twacokia ngatho ni undu wa kumahuthira Ngai wa matuire ritwa riaku rotugira muno Ngai Jehova Ngai ona athuri mahumbe riri tuhumbe riri tugithie na mbere na gutungatira ona uthinjiri uria guthinjirwo naguo mwathani rucini ru Ngai uhumbe riri tondu wewe Ngai Jehova ni thengiũ nĩ ũndũ wa ũtongoria ũtongoragio naguo kĩgongona gĩkĩ mwathani Jehova nĩ twagũcokeria ngatho na twakwambaria mũno thengiũ nĩ gũtũhumba riri wa thayũ thengiũ nĩ gũtũhumba riri wa gĩkeno thengiũ nĩ gũtũhumbĩra Ngai kĩgongona gĩkĩ gitũ riri Ngai rĩtwa rĩaku rotũgĩra mũno mwathani weheria kĩgongona gĩkĩ Ngai gũcianoko weheria kĩgongona gĩkĩ Ngai thĩtũ Ngai rũthũro weheria kĩgongona gĩkĩ mwathani Ngai kũhotwo Ngai witũ watũhumba riri ũrĩa tũkũgocithia naguo tũgũteithia na Ngai ndeitwa matire na nyimbo na thaburi tondu wewe Ngai twagucokeria ngatho twakwambaria muno mwathani twakwenyiria muno twaigana wagire Ngai thengiũ nĩ gũtũhumba riri rũcini rũrũ thengiũ nĩ gũtũhotanĩra na gũtũtoneria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũhoya na twacokia ngatho amen amen tuendelee kusifu Bwana todo ala kamea morogwa dikereria mode jeliole da toitereirie otugi wada kamena ainiwe mwiho ngoro yakwa ndũgakire meyana waganu na mahĩtia thambia there ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte Igu ikurukira ngoro cia athuri othe na atumia anake na airĩtu na ciana ciake wĩna irathimo mĩthemba yothe kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerutha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho
ate nĩũkagarũra meciria magoro ciothe matuĩke merũ ũhoti waku Jehova Ngai wainairie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtariĩ toguo-ire witũ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ mũgwanja rĩkiunagwo baba-nĩ waire ngoro mĩaka mĩrongo ĩna nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ meya maitũ ndũgatũnine tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii atĩ nĩũkagarũra meciria magoro ciothe matuĩke merũ ikũrũkĩra ngoro cia thuri othe na tumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikũrũkĩra ngoro cia thuri othe na tumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria weranĩire na maroho manabii atĩ nĩũkagarũra meciria magoro ciothe matuĩke merũ. Haleluya, mwathani agocwo. Rekei tũikare thĩ tuigue kiugo kĩa Ngai. Haleluya. Nĩ ngatho tũgũcokeria Ngai witũ rũcinĩ rwega nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo gwata rĩrĩa twĩrĩgaine gũkũ mũthenya wa Sunday. Nĩ akoretwo mwĩhokeku, nĩ akoretwo arĩ rĩũrĩro ritũ ona maũndũ mathiĩ rĩngĩ ta megũkũgĩta hinya ũkona hinya wa Ngai, ũkona kĩheo gĩkĩ akũhete rũcinĩ rwega kĩa muoyo. Nĩ gũkorwo nĩ ingĩ mangĩendire kuona mũthenya wa ũmũthĩ no matigana kuona, rĩngĩ angĩ nĩ arwaru, angĩ marĩ na maũndũ matiganĩte,
no ithuĩ tũrĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo rũcinĩ rũrũ. Nĩ wega kĩũmbe gĩothe kĩrĩ muoyo tũgoce Ngai nĩ gũkorwo ndatũigĩte haha tũtarĩ na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai witũ agĩe na gũtũhe kĩheo kĩa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ reke tũkĩhũthĩre ihinda rĩu ũrĩa rĩagĩrĩire na makĩria mũno arĩ mũthenya wa ũmũthĩ wa kũmũgoca na kũmũkumia. Mwathani agocwo. Marĩtwa ngetwo George Mbũgua, niĩ na Kristo wa Ngai twĩ ndũgũ, nĩ honokete ngamũkenera nĩ gũkorwo rĩrĩa ndonire gwakũrĩra harĩ we nĩ njigua ngoro yakwa ĩiganĩrĩte, ngaigua ngenete nĩ gũkorwo ngĩmenya atĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ ihinda rĩna mogwati, nĩ ihinda rĩiyũrĩtwo nĩ mĩnyamarĩko, nĩ ihinda rĩiyũrĩtwo nĩ mathĩna. No ndacũthĩrĩria kũrĩa ndorete nĩ ndĩramenya nũmĩrĩire njamba ĩrĩ hinya na njamba ĩrĩ ũrũme. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio, despite the challenges whichever you may be going through, nĩ wega kwĩra Ngai witũ akũhe hinya, nĩ wega kwĩra Ngai witũ akũmĩrĩrie, nĩ wega gũkorwo ũkĩhoka na ũkĩmenya atĩ ti wĩra wa tũhũ ũrutaga. Mwathani agocwo. Wĩra ũyũ nĩ ũrĩ na irĩhi, wĩra ũyũ gwĩ kũrĩa tũrorete na ndikũmũhitha nĩ atĩ nĩ tũkona muoyo wa tene na tene. Mwathani agocwo. No nĩ twaikara tũrĩ thĩinĩ wa njĩra cia Ngai, tũikare tũrĩ thĩinĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Mwathani agocwo. Ngwenda tũthome maandĩko thĩinĩ wa Mariko 2, Mariko 2 thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ ikoragwo namba cia magũrũ-inĩ 1143. Mariko 2 twambĩrĩrio hau kamũhari kemwe tũigue roho wa Ngai ũrĩa arenda gũtwĩra kĩroko kĩega. Mariko 2 kwambia kamũhari ka 1 gwĩciria twakinya ho. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrokĩheo goci, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotuĩka rĩa gũthamaka tene na tene. Maandĩko thĩinĩ wa Mariko 2 kwambia kamũhari kemwe maroiga atĩrĩrĩ: matukũ mathiranga acoka gũtonya Kaperinaumu rĩngĩ. Haleluya. Atĩ matukũ mathiranga acoka gũtonya Kaperinaumu rĩngĩ, gũkĩranwo atĩ ekuo nyũmba thĩinĩ. Haleluya. Jesu Kristo niwe ũyũ maandĩko maya mararia ũhoro wake, atĩ matukũ mathianga nĩ acokire gũcoka itũũra rĩrĩ rĩretwo Kaperinaumu. Na maandĩko magathiĩ na mbere kuga atĩ mahinda marĩa Jesu Kristo akinyire itũũra rĩrĩ nĩ kweranirwo atĩ ekuo nyũmba thĩinĩ. Haleluya. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ atĩ Jesu nĩ acokaga rĩngĩ. Mwathani agocwo. Mũtũrĩre-inĩ waku Jesu nĩ acokaga rĩngĩ. Haleluya. Jesu nĩ Jesu wa rĩngĩ. Mwathani agocwo. It's God of another chance. Praise be to God. Na gũkĩranwo atĩ ekuo nyũmba thĩinĩ. Haleluya. Andũ magĩkĩũngana aingĩ, gũkĩaga ha gũcoka gũikarwo ona mĩromo-inĩ, nake akĩmahe ũhoro ũrĩa wake. Haleluya. Atĩ mahinda marĩa Jesu aingĩrire kũu nyũmba thĩinĩ nĩ kwagire handũ hangĩhĩtũkĩrwo. Mwathani agocwo. Nake as usual, kana ta ũrĩa Jesu okĩte mũhuro wa riũa gwĩka, nĩguo ũndũ ũyũ ekaga thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ya Kaperinaumu. Mwathani agocwo. Nĩ okĩte nĩ ũndũ wa kũhunjia, nĩ okĩte nĩ ũndũ wa kũheana ndũmĩrĩri njega ya kũrĩa tũgatũũra. Mwathani agocwo. Makĩria mũno gwaka kanitha ĩrĩa ĩrĩ kuo nginya ndagĩka ĩno. Mwathani agocwo. Maandĩko magatwĩra atĩ thĩinĩ wa kũu arĩ nĩ kũihũra kwa ihũrĩte. Mwathani agocwo. Ona ũmũthĩ gũtirĩ na ũtiganu. Mwathani agocwo. Ndũkae kũhenio atĩ ũthamaki wa Ngai nĩ ũnyihĩirwo. Mwathani agocwo. Ũthamaki wa Jesu Kristo ũyũ ũragũrirwo na thakame na maĩ. Mwathani agocwo. Nĩ mũiyũru na nĩ mũthamaki ũrĩ na hinya. Mwathani agocwo. Nĩ ũthamaki ũrĩ na ũhoti wa gũtoria ndaimono. Mwathani agocwo. Andũ matige gũcoka kwenderio guoya makĩonaga atĩ ta
accident no ingehire mwathani agocwo kana hihi ta mathina maingehire kana hihi ta waganu ingehire no ngumwira atiriri rucini rwa umuthi uthamaki wa Jesu Kristo ni uthamaki wina hinya mwathani agocwo uyu uragurirwo na thakame na nikio we witagwo mukristiano haleluya nikio we witagwo murumiriri wa Jesu Kristo nigetha hinya uyu uturaga iguru riaku tiga gucoka kuinainio ni maundu ringi mari uraigua mwathani agocwo cuthagiriria ukamenya Jesu Kristo ari na hinya no hoti mwathani agocwo waya kugitwo hinya ni maundu mari ringi uraigua mwathani agocwo waya kwenderio guoya hihi ni uria guthiete kana uria uiguite no ngukwira atiriri Jesu Kristo ari ho na ari na hinya na ari no hotani na gutire hingo utekumukaira gutire hingo utangimwita uri situation iri uri na atuika wa guguteithia mwathani agocwo maandiko thiini wa muhari wa gatatu ukoiga atiriri na andu magiuka mamureheire mundu wina murimu wa gukua ciega akuitwo ni andu ana haleluya uyu ni mundu maigua tondu ni kweranirwo ati Jesu ni acokete ringi na waya ni andu mokire makuite mundu wakuite ciega haleluya waya gukorwo muthenya uyu ni ukuite kiga haleluya waya gukorwo meciria maku ni makuite haleluya waya gukorwo hi maundu mari uragerera urona to kuite haleluya kuri ingi ona samanagia nao ona magakwira muru na mwari wa ithe witu ni haria maundu manginyetie ndiraigua ta nguite ngoro haleluya gukwira atiriri muthenya wa umuthi ati we uraigua to kuite ngoro ni hari Jesu wa ihinda ringi haleluya na waya riria maiguire ati Jesu ni acokete ringi itura riu ria Kapernaumu magiuka makuite uyu umwe wao na mari andu ana haleluya Ngai witu arotuteithia tugie na andu taya haleluya uyu ni mundu wakuite ciega no ndaigana kwaga andu mekumukua mamutware he Jesu muthenya wa umuthi thiini wa kanitha Theophilus church Jathaine haleluya twina arumiriri na ndungata cia Ngai iria cingigukua we uratuthikiriria we na hau hihi uraigua ta muturire waku ukinyete muico aria mangigukinyia haria Jesu witu ari haleluya ndagiguthaitha we uthikiririe we uratuigua uri mabururi mananja kario haria tuthikiririe ni ati Jesu Kristo ni Jesu wa ihinda ringi waya gukorwo ni maundu mari ogereire ukaigua ta muturire to tari bata haleluya ni turaigua ndeto ona tugakinyirwo ni maundu mandu kwigera ngero haleluya uno karigwo ngoma akinyetie andu hau agukinya ni kwiyaga ndagiguthaitha rucini rwa umuthi ati Jesu ni acokaga ringi ndaguthaitha ugerie uke kwi Jesu Jesu ni agukuhe hinya na akuhe uhotani mwathani agocwo na maandiko muhari wa 4 magathie na mbere makoiga atiriri na maremwo ni gukinya hakuhi nake ni undu wa kihatikano kia andu magitharuria nyumba iguru hau ari na marekia kumiturikia ihoro makirekarekia kivarithi kiria mundu ucio murwaru akomeire haleluya andu aya ni tukwenda muturire-ini witu atiriria maundu ringi makugitite hinya ugie na mundu uikunyitagirira mwathani agocwo atiriria kanitha itu irabatara maundu magutwara kigo na mbere Ngai witu arotuteithia igie na andu memenyitagira haleluya riria ndungata cia Ngai irabatara kunyitirirwo na rikorwo wakorwo wi ithenya-ini riri ria kunyitirira mwathani agocwo maandiko magathie na mbere makoiga atiriri muhari wa 5 nake Jesu ona uria metikitie haleluya akira ucio murwaru atiriri murio ni woherwo mehia maku haleluya Jesu Kristo ndari mundu munene arabatara haleluya Jesu Kristo abataraga tu ogukuohera mehia Jesu Kristo ndari kindu agwitagia tigo ngoro yaku umunengere mwathani agocwo tigo ngoro yaku umunengere nigetha utwaranage na njira iria kana maandiko make uria moigaga mwathani agocwo ukorwo gitongorio ni uthingu no utheru no horo uria wa ma mwathani agocwo mundu uyu tuona ni akuite ciega na mahinda maria Jesu Kristo onire witiki uria wari na andu aya
riria onire mundu wakuite ciega nioka mbere yake akimwira we oya kibari giaku witware nigukorwo mehia maku ni woheirwo rucini rwa umuthi waya gukorwo hihe undu urakugitira hinya mwathani agocwo Jesu Kristo ari na hinya wa Ngai witu ndunyihanyiheirwo hinya wa Ngai witu thakameno ya Jesu Kristo no njigu mwathani agocwo ya guguteithia ona gukuhonokia mwathani agocwo maandiko magathie na mbere kuga atiriri na kwari na andiki marua amwe maikaire kuo magiciragia na ngoro ciao atiri haleluya ati kwari andiki marua thiini wa Kapernaumu kana thiini wa nyumba iyo ni kwari na andiki marua ogwata umuthi turi na andiki marua mwathani agocwo kurio mari kuo na ni wa andiki marua o aria moe kwandika muturire waku mwathani agocwo ni waya mathiaga no gakira ukoiga ugakora ndeto ikiheanwo ugakora ni moigire wikite mwathani agocwo andu aya matirimaga andu aya matikaga thiini wa muturire wa mundu ni meheanaga ndeto ciaku no rucini rwega ri ngwenda gukwira atiriri ati we Jaberi rirumireire iyo niyo mwandiki marua uria munene gitumi niwe wandikaga mithiire na mitugo yaku kiuria giakwa ni riri Jesu Kristo rucini rwega ri arandika marua mariku megie muturire waku haleluya hihi wiki yo tutiganite ri ni atia wikite utaragocithia Jehova mwathani agocwo ni marua mariku mangiandikwo thiini wa muturire waku mithiire waku ri tungi mangiandikwo ri ukwandikwo atia no mugukwira atiriri rucini rwega waikara no thingu no theru no horo ria wama marua maria mekwandikwo makwigie we ni mahotani wa Jesu Kristo haleluya maandiko magathie na mbere kuga atiriri niki giatuma mundu uyu oige ogu haleluya ni andiki marua matiri maga haleluya mario kuo muturire-ine witu no rucini rwega maandiko matwiraga atiriri atirira muhandi wa mbeu arahandire riria aria marahandire ni marathire kuri mwene mugunda maramuria mugunda uyu na turahandite ngano ri niki turona thawani mwathani agocwo nake mwene mugunda aramera reke ikuranire haleluya ngano na thawani reke ikuranire no mahinda makinya ma magetha ngano ne gaikio ne gaikio ikombe na cio thawani ne gaikio mwaki-ini mwathani agocwo andu aya gukuhohoia kana andu aya kwaria ugatuika wa gukua ngoro haleluya andu aya matigakumakie mwathani agocwo kiria kibatie gukumakia ni uria witainwo na Ngai waku mwathani agocwo ni gukorwo nduri hingo ukumeheria muturire-ine ni megukorwo kuo mwathani agocwo uria ukameheria ni uria ithe witu na ni mahinda maria magakinya mangano na thawani guseparatwo mwathani agocwo nigetha we wi ngano we wikaga ciiko njega utuike wa guiko ikumbi mwathani agocwo na yo thawani acio mekaga ciiko njuru acio maturaga marutaga wira wa kunyararithia wira wa ithe witu mwathani agocwo nao maikio mwaki-ini mwathani agocwo maandiko magathie na mbere kuga atiriri ati mwari wa mugwanja niki giatuma mundu uyu oige uguo haleluya ni andu aria ona umuthi uyu mararia umuthi uyu wakinya handu uge Jesu agocwo gutiraga ugucokia mwathani agocwo ona he hangi ndiraiguire moria Jesu uyu wao matwiraga ri Jesu uyu wao matwiraga ri hihi ni atia mekagira mwathani agocwo no ndirataukwo matingimenya tondu uthamaki umenyagwo ni ene mwathani agocwo uthamaki ndumenyagwo ni aria matari ene na waria maria uthamaki nio mamenyaga Jesu witu ria twikagira gitumi rucini rwega ti hinya wakwa kana uhotithitie gukorwo ndugamite mbere ya kigongona no ni undu wa thakame ya Jesu Kristo niwe no ihotithitie gukorwo ndugamite mbere ya kigongona ngiraha ngumo yake mwathani agocwo ti wega wakwa kana hinya utumite ngorwo ndi muoyo ndagikeno ni amu kuri aingi marakomire na matigana kukira mwathani agocwo no Jesu witu ni atuhete ihinda ringi nigetha tumugoce na tumukumie ni undu wa undu ucio ni rekei tugie na hinya wa kugocithia ritwa riri ria Ngai rekei turute wira wa Jehova rekei turute wira uyu tweteirwo matuku matana komanira mwathani agocwo maandiko magathie na mbere makoiga atiriri no ngihota
kuohanĩra mehia tiga o ũmwe nĩwe Ngai. Haleluya. Andũ aya andĩki marũa marĩ na kwaga gũtaũkwo. Rĩrĩ Jesu oiga mehia maku mũndũ wakuĩte ciĩga nĩoherwo. Haleluya. Matigana gũtaũkwo tondũ matiarĩ ũthamaki-inĩ wa Jesu Kristo. Jesu Kristo mahinda marĩa aracũthĩrĩirie marĩ igũrũ, marĩ na Baba na Roho Mũtheru, marona kĩrĩndĩ nĩ kĩnyarirĩkire. Jesu nĩ arerutĩire akue mũtharaba-inĩ nĩgetha tũtuĩke a ũthamaki wake. Mwathani agocwo. Jesu Kristo arĩ na hinya wa kuohanĩra mehia. Haleluya. Na nĩkĩo andũ aya matangĩataũkirwo nĩ kũmenya atĩ Jesu Kristo nĩwe Ngai. Haleluya. Nĩgũkorwo nĩ arĩ na hinya na ũhoti, gĩtũmi oima kũrĩ ithe wao aheirwo hinya na ũhoti nginya wa kuohanĩra mehia. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere kuga atĩrĩrĩ mũhari wa 8. Nake Jesu tondũ nĩ amenyaga na roho wake atĩ nĩguo megwĩciria na ngoro ciao, kahinda o kau akĩmoria atĩrĩ, mũgwĩciria ũguo na ngoro cianyu nĩ ũndũ kĩ? Haleluya. Jesu Kristo nĩ amenyaga ngoro ciao ũrĩa iroiga. Nĩ amenyaga andũ aya ũhingo ũrĩa maiyũrĩtio nĩguo. Nĩ amenyaga andũ aya nĩ andũ arĩa agũtũra magocaga ũthamaki ũrĩa ũtarĩ guo. Na nĩkĩo mokĩte nĩgetha mone gĩa kwandĩka. Haleluya. Kũrĩ aingĩ maroka mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha macũthĩrĩrie mone ndeto cia kũheana. Haleluya. No mana kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ kana nĩ marie kana matiarie, hinya witũ umaga o harĩ mwetu na nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Haleluya. Nake mũhari wa 9 ũkoiga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya nĩ ũrĩkũ? Nĩ kwĩra mũndũ ũyũ mũrũaru nĩ woherwo mehia maku, kana nĩ kuga ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware? No nĩguo mũkĩmenye atĩ mũndũ wa mũndũ nĩ arĩ na hinya gũkũ thĩ wa kuohera mehia. Agĩcoka akĩra ũcio wĩna mũrimũ wa gũkua ciĩga, ndakwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku ũinũke gwaku. Nake agĩũkĩra akĩoya kĩbarĩ, o rĩmwe akiuma nja, makĩonagĩra othe. Haleluya. Jesu Kristo ena hinya wa gũkũgocithia. Haleluya. Mathĩna marĩa ũngĩkorwo ũkĩgerera. Haleluya. Nĩmekuona ũkiumagara. Haleluya. Nĩmekuona ũkĩhunjia, nĩmekuona ũgĩtwara injiri na mbere. O aya marona gũthira gwaku, no mekuona ũkĩtwara injiri na mbere. Na ndĩmwĩre ũndũ ũmwe andũ a Ngai, niĩ ndacũthĩrĩria, niĩ ndiokire kĩgongona gĩkĩ na maũndũ ma kwĩrwo. Haleluya. Ũndũ ũyũ ndĩwonaga kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai. Haleluya. Hinya-inĩ wa Ngai ũrĩa wanginyithirie kĩgongona gĩkĩ. Nĩ igongona nyingĩ ndahĩtũkire. Haleluya. Nĩ igongona nyingĩ ona njake, no Jesu Kristo nĩ ũndũ wa tha iria njiguĩrĩire, tondũ ndiatigĩtie hanini gũthinĩkanio nĩ mũcukani. Mwathani agocwo. Jesu Kristo akĩndongoria akĩnjĩra ũthiĩ Njatha-inĩ 44, Njatha-inĩ, kĩgongona gĩa Theophila Church Njatha-inĩ. Haleluya. Na kũu nĩkuo gũkora Ngai ũrĩa ũhoyagwo. Haleluya. Ona ũmũthĩ ũyũ Ngai ũcio ndathamĩte. Ngai ũcio nĩwe tũrambararia. Ũyũ nĩwe tũkwambararia nginya mũthia wa rũgendo. Haleluya. Nginya Jesu akaiyĩra kanitha. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rekei tũgĩe na hinya tũkĩruta wĩra ũyũ wa Ngai. Na rekei ndĩmwĩre, we don't look like the people, but we are the people. Haleluya. Tũtironeka tarĩ ithuĩ. Maitho ma thĩ magĩtũrora nĩ megũtũrora hihi na gũtũnyarara. Haleluya. No rekei ndĩmwĩre, maitho ma roho nĩ moe nĩ ithuĩ. Mwathani agocwo. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rekei tũnyitane, tũhunjie kiugo kĩa Ngai na twĩke maũndũ marĩa Jesu Kristo atwĩrĩte twĩke, na nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Jesu witũ aromũrathima, aromwĩka wega, aromũtongoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Yaimira iguru agioka uko neadesiro neadona neadenio akiura gotodu anina wena niedara muno itwaero Moyo kia, na na kita.
Jesu teneri adu aradime no adu ake ari umure moyo ni amwedaga onani je matuadaga motiga tumia twekai Jesu teneri adu aradime no adu ake ari umure moyo ni amwedaga onani ke mwakwataka motiga Jesu tuthie na mbere na mahoya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo o haria mundu ari athie na mbere na kuhoya ahoere kigongona ahoere bishop ahoere pastor Lucy ahoere athuri na atumia na anake na iritu ria ciana iria cikigongona-ini giki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi o ringi mwathani ngugucokeria ngatho ruciro rwa muthi ni gukorwo imagana wi mwagiriru Ngai wi mwega na wi mwagiriru gutiri Ngai ungi uhiana tawe ni thengio Ngai ni gukorwo turi agima turi na mihumu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi twiga gutiri Ngai ungi uhiana tawe wi mwega na wi mwagiriru Ngai twaririkana Bishop John Githiri twaririkana Pastor Lucy twaririkana athuri a kigongona twaririkana atumia a kigongona thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi twaririkana iritu na anake ona ciana cia tuhira cia tuiritu Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi gutiri Ngai ungi uhiana tawe we ni wegere twendete we ni wegere tuguturira Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutiri Ngai ungi uhiana tawe wi mwega na wi mwagiriru Ngai ni thengio ni gututwa matigari muthenya wa umuthi gutiri Ngai ungi uhiana tawe wi kigongona githeru Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi wi mwega na wi mwagiriru Ngai wi kigongona githeru Ngai gutiri Ngai ungi uhiana tawe ni thengio Ngai ni thengio kigongona kiriri ni thengio kigongona githeru Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi ni thengio Ngai ni gututwa matigari muthenya wa umuthi Ngai ni thengio Ngai ni utuhete thayu ni utuhete gia kuro gatuhe gia kunyu gatuhe gia kwihumba Ngai ugatuhe nginya micia guikara kigongona kiriri gutiri Ngai ungi uhiana tawe ni thengio wi mwega na wi mwagiriru gutiri Ngai ungi uhiana tawe wi mwega na wi mwagiriru gutiri kigongona kiriri tawe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi wi mwega na wi mwagiriru wi mwega na wi mwagiriru Ngai wi kigongona kiriri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni thengio ni thayu rutuhete mwathani ni thengio ni thayu rutuhete kigongona kiriri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi gutiri Ngai ungi uhiana tawe ni uturiirie mbura mwathani ni uturiirie mbura ya kirathimo Ngai ngumo no gociro gucokerera Ngai ugatuhe thayu ugatuhe riri kigongona githeru Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazarethi twohera ona aria menjira-ini mwathani ona aria mebara-ini magiuka mwathani
twiko wa kumakinyia guku mwathani maria thuri maria atumia maria anake maria iretu maria ciana nini mwathani twiko wa kumakinyia kigongona-inĩ gĩtheru thĩinĩ wa rĩtwa Jesũ Kristo wa Nazarethi gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe na ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thigino Johana ujire na mũkwanjo ero irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thigino Jesũ athaithire Ngai thithino ĩgĩitĩka matata mathakame kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino atũmũmoranire mũnene nĩ ũrĩkũ Jesũ akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino wendo tuĩke mũnene wĩnyie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino wameno na warumo na waigĩrĩrwo igenyo ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino rũrendo rwaneneha na thĩna waingĩha ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino Johana ujirie na mũkwanjo ero irio ciake nĩ ngigĩ kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino Eli warumo na wameno na waigĩrĩrwo igenyo ririkanaga wega kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino Amen. Amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na ũnene wake nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo ihinda rĩngĩ na gũtĩtĩkĩria tũkorwo twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩake mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũndũ ũcio tũtikae oro ũguo nĩ hinya wa Ngai ũhũthĩkĩte nĩ tondũ Ngai nĩ mũtugi nganyiha mbere ya kĩgongona nganyiha mbere ya Jehova Ngai nĩ tondũ nĩwe mũhei muoyo na nganyiha mbere ya Jesũ Kristo na nganyiha mbere ya Roho Mũtheru nganyiha mbere ya kĩgongona gĩkĩ na Archbishop na ma pastors present
na nganyiha mbere ya andu a wendi mwega ngihoya gutongorio na kuiguira tha ni Kristo wa Ngai na ngahoya ngorwo ndikionereria kiega ndikanatuike wa kuhinga mundu ona umwe thiini wa nyumba ya Ngai. Ngai anenehe. Ndenda twicirie uhoro wa nene wa Ngai ni tondu uhoro wa gutura kwa Ngai ni turabatara gwitigira Ngai muno ni tondu niwe ugatuhe muoyo. Na ndenda kwaria o undu munini ni tondu ni hinda ria uthinjiri. Uhoro wa mai macambukite, mai macamukaga na degrees 100 degrees. Ugiitiririo mai mau uguo nyama ni guitika iguitika. Amen. Ngeciria uhoro wa mwaki uria utwetereire jehanamu, twaga guikara wega, twaga guikara no thingu no theru, ngaigua ndina kiha muno. Amen. Ni tondu hindi ndirathomaga uhoro wa riua riri muonaga, riua riri koragwo na mwaki muingi muno, tuona uhoro wa mai macamukite magima makoragwo na degrees 100. Na thiini wa riua ukoragwo na degrees milioni 15 uhiuhu wa riua. Amen. 15 million degrees centigrade. Na guku thi tuikarite ni gukoragwo na ihiga ritagwo kuru rituraga riakanaga mwaki, na ni muona gwakinya mahinda na mahinda gukagia na uhoro wa volcano igaikia mwaki ni undu wa ihiga riu, ni tondu mwaki ni urakana. Na ngakiuria atiriri, twaitiririo mai degree 100 tumiukaga tugathira biu. Mwaki wa riua, rugari wa riua ni degrees 15 million, na naguku thi kwi mwaki. Na ngacoka ngaigua maandiko magitwira ati thino ni gukunjwa gakunjwo ya kunjwo tugakorwo twiha. Amen. Na kire kagiragiria tukinyirwo ni rugari ucio wa mwaki ni tondu kuri na layers Ngai igire guku iguru, nyamu twitaga protosphere, atmosphere, na layers mangi maingi makahinga mwaki ucio nigetha tutigathire. Amen. Ndenda kuga twitigire Ngai na tumwitigire muno ni tondu ithuĩ tutire na riuriro, tutangikara kwa Ngai hatire riuriro nge andu a Ngai. Guguo niho ndenda kumuhimisa tutige kuona maundu tari o kawaida. Ngai angienda gutunina tutire kindu turi ithuĩ, turi kindu hatari. Guguo turabatara tuikare wega kwa Ngai na nigetha tukona muo wa tene na tene. Thiini wa ibuku ria Jeremia 36 thiini hinda ria uthinjiri, na ndikwenda kuingira muno ni tondu ni twetereire tugaithirio. Amen. Ni tondu thiini wa maruo mothe, thiini wa maundu mothe uthinjiri no guo cokaga guiga maundu raini. Koguo hinda riu tutingienda kurihuthira uria gutagiriire. Ndenda kwaria uhoro wa Jeremia 36 o kwaria tu ni tuguthi withomere ni nene. Uhoro wa Jeremia heirwo kindu thaa 7 cia utuku na ndokira ndauthoma. Na Ngai ni kurira ariragira andu a Isiraeli ona Juda ni tondu wa mehia mao. Na Jeremia hidio ari muohe, ari korokoro-ini, aikitio korokoro-ini na akohwo. Na ni ndirakenera Ngai ni tondu ona hindi ria tuohetwo kiugo kia Ngai tikiohe. Amen. Hindi ria aikitio korokoro-ini na ndumiriri ya Ngai ni ya mukinyirira, akigia na ihinda ria gwita mwandiki uria wandikaga maundu maria andikaga, tondu Jeremia ni ari na mwandiki marua wetagwo Baruku. Akimwira Baruku toka na guku ni tondu Jehova ni atumanite. Jehova ni ajaririo tuko ajira ni jagirwo ni guthi kigongona-ini nigetha ngere andu uhoro wa mahitia mao na mawaganu mao. Toguo muthenya wa muthe tukite thiini wa ritwa Jesu Kristo, thiini wa kigongona giki, thiini wa kirima giki kia Ngai, na nigetha tutwirwo ni uthinjiri uria uri kuo, uria Ngai arauga na uria Ngai arenda. Jeremia agikorerwo ni ndumiriri muohe, agitumana akira Baruku oke. Na gukigia na ihinda Baruku no athire kwi Jeremia akimwira, na Baruku no runie ndi muohe, Ngai ni ajaririo tuko na njira ni kuri na ndumiriri wagirwo ni gutwara kuri nyumba ya Ngai, ucoke umitware nginya kwi muthamaki. Amen. Koguo ndumiriri ya Ngai ni njega ni tondu igukaga kuri andu kiumbe, igoka kwi matura, igoka kwi bururi, na igathie nginya kuri athamaki. Koguo nikio ndirenda kwaria undu munini uhoro wa ndumiriri ino thiini wa chapter 36
na muhari ucio wa 1 nginya 4 na gwikinya ati mwaka wa 4 riria Jehoakimu muru wa Josia muthamaki wa Juda akorirwo athamakite ndumiriri ino ikinginyira Jeremia yumite he Jehova akirwo atiri wioere ibuku ria gikunjo wandike thiini wario mohoro mothe maria nguhete mauru uria ugakora Israeli ona Juda ona nduriri ciothe kuma muthenya uria ndambiriirie kwaria nawe matuko-ini ma Josia ona nginya umuthi hihi no gukorwo andu a nyumba ya Juda nimekuigua uhoro wa uru wothe uria njiriire kumeka niguo magaruruke mundu o mundu atige mithire yake miuru nigetha johanire uru wao ona mehia mao koguo turona uhoro ucio wandikitwo ni uhoro wa mehia ni uhoro wa maundu maria Ngai eciriire gwika itura riu ria Juda ona Jerusalemu na gukoneka riu ningi thiini wa chapter 6 githi ari we ugathome ciugo cia marwa macio wandikite o icio ciumite kanua gakwa cia ndumiriri cia Jehova ucithomere kuu nyumba ya Jehova na thiini ukiguago ni andu muthenya uria kwihingitwo kuria irio na ningi umathome ukiguagwo ni andu othe a Juda aria magakorwo mokite kuo moimite matura-ini na mao hihi no ukorwo ni meguthie guthaitha Jehova macoke magaruruke mundu o mundu atigane na mithire yake miuru ni undu marakara ma Jehova ona mang'urika make ni manene muno maria aheanite uhoro wamo makuni andu aya koguo tuona mundu ugwitwo Baruku ni akinya nginya nyumba-ini ya Ngai ungithoma ni ukuigua otoguo tukite muthenya wa umuthi ndumiriri ni gutukora ndumiriri ni ciukite nyingi kuma rucini rwa tene ndumiriri ni ciukite nyingi kugera ayuthi ona mundu wothe urugamite haha nigetha ngoro citu iharirike ni tondu wothamaki wa muo wa tene na tene nikio ndirauga twagirirwo ni kunyihira Ngai na twitigire Ngai muno ni tondu ona twihitie Ngai no ari thatha nyingi cia gututumanira na agatuika wa gutukinyaniria wega wake ni tondu ona twihitie turi o muoyo muthenya wa umuthi no 11 ndenda tuone ndumiriri ni akinya he muthamaki nigetha ndikie ni tondu riu ni twakinyirwo ithuĩ turi ta andu thiini wa kigongona na ngetikia ati uhoro uyu ndurakinyira o ithuĩ ni urakinyira andu mekuraihu na aria angi me hakuhi andu matarona no ni maraigua uhoro uyu ni uramakinyira muthenya wa umuthi na ndumiriri yo ni gukinyira muthamaki na muthamaki akinyirwo ni ndumiriri ino ni gutaruranga atarurangire ibuku riu ndoire undu ucio na gitio oire ibuku riu agitaruranga ni tondu ndendaga kugaruruka we mwenyewe na ngetikia ithuĩ twanarekererio ndumiriri ona ithuĩ tugacitaruranga hindi ndireciragia hindi ndari na marakara moru muno ndarugirwo irio ni mutumia wakwa ndari na marakara moru ma Saitani amen na ndarugirwo mucere ndaruma kahiga undu ucio ni waiganite nguruke kuu kahiga tu amen ucio ni uthamaki wari thiini wakwa urataruranga kiria giothe gi thiini wakwa ndende munyite uhoro wa muthamaki uyu watarurangire mandiko ma Ngai ona we thiini waku withuthurio menye atiriri thiini wa uthamaki uri uriri kana maundu maria matumaga hiyo tarurange uthamaki wa Ngai thiini waku koguo uhoro wa muthamaki uronania ni tondu uyu ti muthamaki wa Ngai tondu tarura ciugo cia Ngai ni turi na athamaki angi athamaki a nduma aria tukoragwo hihi twigeire kana magatuguthukira na ithuĩ twamaguthukira na matuguthukira tukamathikira muthamaki uyu oire kiugo kiu agitamburanga ndiramenya uthamaki uri thiini waku muthenya wa umuthi uri urataruranga uthamaki wa Ngai ni tondu uthamaki ucio wagirwo ni gukuguna we ugune matura maku ugune mucii waku na ugune bururi wa Kenya tareke tuigwe 11 nigetha ndikie na riri hindi iria Mikaia muru wa Gemaria wa Shefani oigite mohoro macio ma ibuku riu ma ndumiriri ciothe cia Jehova agikuruka agithie nyumba ya muthamaki agitonya kanyumba ka mwandiki wake wa marua na riri agikora anene othe amen agikora anene othe nake Mikaia agikemahe uhoro wothe ucio aiguite hindi yo ya Baruku
athomagira andu acio othe ibuku riu makiguagira tondu ucio anene acio othe makirekia Jahudi mũrũ wa Nethania wa Shemeia wa Kushi harĩ Baruku makiuga atiri toya ibuku riu ria gikunjo o riu wathomire andu ucoke uke uhoro ucio wi hau mbere ngwiciria nikio ndikwenda kuthoma no muthamaki atwarirwo ibuku riu ni kurira taruranga ari tarurangire koguo ni nawe ni turaringiririo ni Ngai muno ibuku riri twaneo mathani maya tunetwo tutikareke uthamaki ono murugame thiini wa miturire itu uria ungituma mathani matuike hatiri undu marauga koguo ni ndiretikia ni nawe Kristo wa Ngai ni agututungata na ni agututuga no tuwa magegania tugitia kiugo kia Ngai tugitia uthinjiri uri nyumba ino ni tondu twaikara ta kiugo kia Ngai ni ndiretikia ati maundu mothe no mariagirira thutha-ini amen na ngahoya Ngai atuike wa gutwikira hinya na nigetha tuhote guthie rugendo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen riu ndirenda guikara thi riria Jehova getana giti-ini giake githeru hindi ya Jesu arauke umbite uthingu ta nguo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ gĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwa na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ gĩa Jehova gatũrũme nĩagakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nĩakoya kĩhotwe oe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ anyitio atanjũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩana kĩinyarirĩko kũu nĩ kwa igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova iria mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria etĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo
itũ ĩnogore hanini nĩgetha marakara marĩa manatũma tũtarũrange rĩa gĩkũnjo tũregane namo na tũmarangĩrĩrie tũmakane tuge ĩyo ti portion itũ. Marakara nĩ ma Saitani na mbũtũ yake. Haleluya. Ndigwĩciria nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ warakara, na maandĩko nĩ matwĩraga wega thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo atĩ marakara mahana ũgũrũki. Haleluya. Mũndũ arakara ũkambia kũhihia na maniũrũ, ũkambia kũhihia na matũ, ũkambia kũigua ngatũ nĩ cirahihia, ũkaigua nĩ wanjirie kũira ngoro, rĩu ũraigua ta ũgũtahĩka, ũgathiĩ maru makarakara, nyangetho ikagethũka. Haleluya. Makinya makaremwo nginya nĩ gũkinya thĩ, ũkaigua ta ũkũmbũka wĩ thĩ nĩ marakara, ũkaigua ta ũgũkua. Haleluya. Nĩ aigana twanakinya hau, kau nĩ gũtarũranga. Haleluya. Amen. Reke itwĩrute na roho tondũ nĩ mwendani, mwathĩki na mwĩnyihia na mũigua-tha. Marakara kuma mũthenya wa ũmũthĩ, na marakara mau kwasa nĩ maikagĩrio nginya ndungata cia Ngai, na marakara tũkarumwo. Haleluya. Na nĩ kaũndũ kanini mũno, kũu nĩ gũtarũranga. Tũtiroĩ Mwathani nĩ twamenya kũrĩa tũratarũrangĩte twĩhĩte twĩ mbere-inĩ yaku atĩ tũtigatarũranga rĩngĩ. Haleluya. Tũtigatarũranga rĩngĩ. O mũndũ nĩwe ũĩ kũrĩa arakarĩire, akĩharagania wĩra wa mĩaka 100 warutĩtwo ũgĩthira na mũthenya ũmwe. Haleluya. Ngai atwehererie marakara kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, kĩgongona-inĩ gĩa TV Theophilus TV, kĩgongona-inĩ gĩa mũrata wa Ngai TV, kĩgongona-inĩ kĩa we wĩ hekarũ ya Ngai. Marakara kando, wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere, kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkũmũtongoria. Haleluya. Nĩ mwanogoka wega. Haleluya. Ũrĩa ũtanenogora guoko igũrũ nĩwe nogora wega. Marakara marĩa maima njegeke marotoma. Haleluya. Marakara marĩa me gĩthũri-inĩ, mũndũ arakaraga gĩkaimba ũũ, ũkaigua nginya to gũtũrĩka. Haleluya. Ũkagĩa hũhi tonde kaigana ũũ ta wetereirwo. Haleluya. Hakuhĩ twĩtie ambulance tondũ nĩ wetereire gũthi kũgĩa mwana ndagĩka ĩyo ĩngĩ, na nĩ marakara marotoma. Haleluya. Maroaga kĩene, mararangĩrĩrio nĩ magũrũ maitũ. Mwĩrĩ ũyũ nĩ wa kũinĩra Ngai, ti wa kũrakara. Haleluya. Kei tuoe moko maitũ na igũrũ. Ngai ũrokaga o rũcinĩ o ũrĩa ũkwenda Mwathani, o ta ũrĩa ũrokagia riũa o rũcinĩ, ũguo nĩguo ũrutaga wĩra ũrĩa ũkwenda. Tuoete moko maitũ na igũrũ ta ndungata ciaku cia athuri na atumia, anake na airĩtu, ona ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu, tũgĩtĩĩa rĩĩtwa rĩaku tondũ ũrutaga wĩra ũrĩa ũkwenda. Thengio nĩ harĩa tumire kuma rũcinĩ, thengio nĩ ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo, ũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Hitha athuri, hitha atumia, hitha anake, hitha airĩtu, hitha ciana. Ngai nĩ twagwĩtĩkia. Wakinya ihinda rĩngĩ Mwathani, tondũ ndũrĩ ũrarĩkia na ithuĩ, tondũ ũrĩ ona ũndũ ũngĩ ũrenda gwĩka, ihinda rĩa ũthĩnjĩri waku, twambararia moko maitũ na igũrũ, twatumũra tũnua twitũ, twaneana ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ na kũrĩ we. Tumũra kanua gaku, mũnengerane mbere-inĩ ya Ngai. Tumũra kanua gaku, nengerana ũthĩnjĩri mbere-inĩ ya Ngai. Reke ndũmĩrĩri ya Ngai yũke o ũrĩa igũrũ rĩkwaria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Reke ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrekererio kũhĩtũkĩra ndungata yake Bishop John Gĩthirĩ o ũrĩa igũrũ rĩkwenda, tondũ Ngai nĩ araria na tũnua twa anabii na tũnua twa athĩnjĩri. Ngai nĩ araria kũhĩtũkĩra tha ciake na wega wake. Twatĩa rĩĩtwa rĩaku kĩgongona kĩa muoyo, twagũcokeria ngatho na twakwĩnyihĩria mũno, twakwambararia kĩgongona kĩa matu-inĩ
oratuoneire kihoto Ngai tuciarike muthinjiri munene kigongona-ini giki gia Theophilus Church Baba tuciarwo Ngai wa Ngai ciothe ni ndungata yaku muthinjiri mwega Bishop John Gethire omwe na maretwa mwathani gutira makania Ngai wa Ngai ciothe gutira makania thirauga atia gutira makania igoro rirauga atia gutira makania maine kurerwo atia gutira makania mwakine kurerwo atia gutira makania ria kurerwo tate Ngai twe mbere-ini yaku tukimunengerana na kuriwe muhuthire uria kuona wagereire ni igoro ria miturire itu muhuthire uria kuona kwagereire igoro ria andu aria makuite ngoro muhuthire uria kuona kwagereire igoro ria athuri aria matete mwihoko muhuthire uria kuona kwagereire igoro ria thinjiri Ngai aria angi aria matiganetie macembe mao aria matiganetie mabuku mao aria matarorangite gikunjo twagutea Ngai wa Ngai ciothe tondu thamaki uria ararekereria igoro riake muthinjiri mwega na ugutuma kuria mutwana taroranga kwandikwo ringi muthinjiri mwega ni twagutea muno ni twakwambararia muno ni twakwenyihiria muno ni twagucokeria ngatho muno thikiriria mugambo muthinjiri mwega wa o mundu we thiini wa giikaro giki we thiini wa TV urerorera we thiini wa YouTube muthinjiri mwega agithaithanirira thinjiri itharere na ndagikeno tukinyitithania tugi wa igoro na ndungata yaku Ngai iria wethureire no kamura twakihoya Baba ati wetikire kuigua makaya na mathaithana rucini ruru rwa muthenya wa umuthi twetikia marakara maria manakorwo magoro-ini mothinjiri muthamaki magatuma maundu mathuke ni kwagira kuma muthenya wa umuthi marakara maria manakorwo thiini wa thinjiri magatuma maundu mathire ni gwacenjia kuma ithaa riri na ndagikeno muthinjiri mwega kirute wira waku tondu niwe mwirutiri wira twanyitithania tugikaribisha ndungata yaku mbere-ini yaku enyitana na Roho Mutheru uria we iguru urarekereria hinya wa wiathi wira-ini waguo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Yakufungo boya Ngai nane ndungata ya muthĩnjĩri mũnene Mwathani Jesũ gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana aramatũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima nĩiyũire nduma gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana igua nĩtũmenyerera ũyũ akwaria tiga kũrakara narua ndũkae kwĩya gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana ũrĩmi totaga ciitha arĩ na mwaki nako nĩ gacinaga thĩ yothe gathira gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana rũrĩmĩ rwake na meciria maũthingu nĩ mũrathime gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana wĩtĩkio nĩ ũthararaga kwĩgara
maũthiku gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio akahotana gwĩ gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka gĩaigĩirwo andũ a mĩhĩrĩga ikũmi na ĩrĩ gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio akahotana waigua ũhoro menyerera ũyũ akwaria tiga kũrakara narua ndũkae kwĩya gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio akahotana marakara matũmana mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima nĩiyũire muma gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio akahotana rũrĩmĩ nĩtagacinga karĩ na mwaki tondũ nĩgacinaga thĩ yothe gathira gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio akahotana mũndũ ũrĩa ũhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria maũthiku nĩmũrathime gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio akahotana wĩtĩkio nĩ ũthararaga wĩ ngoro ciaku maremwo nĩ kwanĩmĩ ciona ũthiku gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio akahotana gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio akahotana. Thank you. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩna igongona rĩake rĩa ngatho nĩ arehe haha na ũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na niĩ ngagĩtua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Jesu nĩ mũrĩithi mwega na nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ twakinya thĩinĩ wa Danieli 5 o tũkĩrutaga indo citũ 10:36. Hĩndĩ no riũa na mweri tirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo, nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega makĩria, nawe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya. Ikiwa aigwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkire,
Nivega, nivega, makeria, owe wairuriro nitha ndogaruruke. Nikio ndirikanaga makiriganira na niwanjikire wega. Igũta nĩcikare nĩciarega kũrĩma arĩa makenagia Ngai ũkomagĩre kura hakuhĩ kura magetha igũta cikare o hau ikwe nĩ ng'aragu. Nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke. Nikio ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia ma. Thank you. Kei tuikare thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre karibu sana. No mwĩre wĩ thĩinĩ wa Theophilus Church na ndũgetigĩre. Wĩ harĩa hakwagĩrĩire na Ngai arĩ hamwe nawe. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa ithomo Danieli 5 kwambĩrĩria 1. Daniel chapter 5 verse 1. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na nĩ wega ciana itikagia andũ tondũ nĩ kũharĩrĩrie kũrĩa ciana ingĩhurũka. Arimũ a Sunday school mchukue watoto wote tondũ nĩ marĩirwo harĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩhurũka matikagia andũ, na ndũgatũrĩkie mwana waku. Sawa sawa, athiĩ kũrĩa ciana iria ingĩ irĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Mũthamaki Tiberizazaru nĩ arugithĩirie athani 1,000 a bũrũri wake iruga inene, nake agĩkĩnyua ndibei, andũ acio othe 1,000 marĩ ho. Tera ũcio mũriganĩtie, ti wega kũnyua ndibei wĩ mũthamaki. Ona wĩ mũthĩnjĩri ti wega kũnyua ndibei. Bwana asifiwe sana. Wĩhithĩte kana mbere ya andũ? Wĩhithĩte kana mbere? Torota ũcio mũriganĩtie mwĩre onawe ndwagĩrĩirwo kũnyua ndibei tondũ nĩ ũĩ kũrĩa ũrutĩtwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mwĩre ona harĩa twarĩ nawe ukijira tunywe ngirega. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ nĩ gũkũrwo wekire atĩa? Nĩ gũkũrwo wekire atĩa? Nĩ gũkũrwo wekire atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndibei nĩ cia mĩthemba mĩingĩ na nĩ twarĩrio ũhoro wa marakara. Ndibei nĩ ĩrĩ ũcũngo mũingĩ na nĩ ĩrĩ mwĩtĩo mũingĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Belisasaru ũcio rĩrĩa acamaga ndibei ĩyo agĩathana akiuga atĩ indo cia thahabu na cia fedha iria ciatahirwo nĩ ithe Nebukadinezaru ikĩrutwo hekarũ-inĩ ya Jerusalemu irehwo, nĩgetha mũthamaki acinyuĩre we mwene, na ningĩ nĩgetha athani a bũrũri wake na atumia ake na thuria ciake othe manyue ndibei nacio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndibei nĩ ĩrĩ mwĩtĩo mũnene, na ũkoraga mũndũ rĩrĩa akĩnyua nĩguo ahotaga kũraha ng'ombe ciake, nĩguo ahotaga kũina indo ciake, nĩguo ahotaga kwanĩrĩra mũno, akiugaga niĩ ona mwanya na haha ndĩ wa Waithĩra na mahĩnja make, tondũ nĩ ĩrĩ mwĩtĩ. Onawe rĩrĩa wanyuaga mũrũ wa ithe witũ harĩ ũrĩa woigaga, no nĩ Ngai wa kũhonoki. Bwana asifiwe sana. Onawe we ũrainama we kwanja we nĩ ndĩrakuona mũno harĩ ũrĩa woiga,
Alafu ndimenyaga niki gitumaga njohi itume athuri mariganirwo ni ciana na ariganirwo ni mutumia wake. Tondu thia ugakora muthuri aroria ciana nyukwa mwiraga nie ndiu. Mwiragwo nie ndiu. Na inyuĩ muria. Bwana asifiwe sana. Ogwo nĩ ũrimũ na no ĩrĩ mwĩte. Thĩno ya Ngai rĩrĩa Ngai arandeithagia ũhoro wa mũgambo ũyũ, aranjĩraga thĩ nĩ ĩiyũrĩtwo nĩ mwĩtĩo mũingĩ tarĩ kũrĩo ĩrĩtwo nĩ ndibei. Nĩ tũgwĩkũra mwĩtĩo-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ. Nĩ tũkũhota gwĩtigithũkania na mwĩtĩo mũnene wĩ mũhuro wa riũa. Twambĩrĩirie kũrĩ athĩnjĩri, tũcokete kũrĩ atumia a kanitha na athuri a kanitha, anake na airĩtu. Thĩ ĩrĩa tũrĩ ĩihũrĩtwo nĩ mwĩtĩo. Mũriũ wa Nebukadinezaru nĩoya ũthamaki, na nĩona nĩ harĩ na indo ciatahithĩtio nĩ ithe Nebukadinezaru, na akĩona indo icio ciatwarĩtwo thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩrĩa yarĩ nene mũno thĩinĩ wa Jerusalemu, na gwatuĩrio mũno hekarũ ĩno nĩ tayo yakĩtwo na moko ma Suleiman. Ũguo kĩhumo kĩa indo ici kĩarĩ kĩhumo kĩa mũndũ Ngai endete wetagwo Daudi. Tondu Daudi moko make mathata na mathaha akĩgirio gwaka hekarũ, Ngai akĩerekeria ũbundi wa gwaka hekarũ moko-inĩ ma Suleiman. No Daudi akĩũhĩga, akĩmenya nĩ wagiria njake no ndũnagiria hothe. Indo iria ciothe Suleimani akĩte nacio hekarũ cioimĩte thigino-inĩ kana ũthamaki-inĩ wa ithe Daudi. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kwarĩ na indo cia goro mũno, na nĩ kwarĩ na indo cia bata mũno, na nĩ kwarĩ na indo ciathondekeirwo kũndũ gwacio tondu yarĩ hekarũ ĩmwe ya iria nene. Na hekarũ ĩno nĩyo Jesu Kristo oka. Yakĩtwo na mĩaka mĩingĩ mũno ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugaga, na ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtaragĩria. Mĩaka ĩrĩa yothe hekarũ ĩyo yakĩtwo, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno oka, akiuga no metharie na thikũ ithatũ, na ndorio nĩ mũndũ na ndamake. Ĩno nĩyo aheanaga ũhoro wayo. Bwana asifiwe sana. No gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa manaka hekarũ ĩno ya Suleimani nĩ yakĩtwo na ũũgĩ mũingĩ, nĩ yakĩtwo na ũmenyi mũingĩ, na nĩ yakĩtwo na ũmenyereri mũingĩ mũno. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa tũratungata mahinda marĩa tũratũra. Ũngĩtara ũhonokio waku ũhonokete mĩaka igana, ũtungata waku ũtungatĩte mĩaka igana, nĩ hekarũ. No nĩ ĩroka ĩgathario nĩ tondũ wa mwĩtĩo wa ndagĩka ĩmwe. Nĩ ĩroka ĩgathario nĩ tondũ wa ũhinga wa ndagĩka ĩmwe. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia. Mũthamaki ũyũ agĩĩta na iruga Belizazaru, na agĩĩta athani 1,000 a bũrũri wake iruga-inĩ rĩu. Na iruga rĩu rĩgĩthondekwo ndibei yarĩ njega mũno, na akĩnyua mbere ya andũ acio. Na ti wega mũthamaki ona arĩa manakorwo ho kũnyua mbere ya andũ. Maandĩko nĩ makoragwo maregete mũno. Mũthamaki etĩkĩrĩtio ko nĩ egũkundaga toti akundi ehithĩte, na to nginya, tondũ ti kuga nĩko karakĩhũthĩra tiko sword ya thamaki. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga ikĩrutwo hekarũ-inĩ ya Jerusalemu indo iria ciothe ciatahĩtwo na indo iria mũndũ gwĩtwo Nebukadinezaru aigithĩtie. Rekei ndĩmwĩre, ũhonokio nĩ mũinainie. Ũtugi wa Ngai nĩ mũinainie. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩinainie. No maũndũ maya mothe mainainĩtio nĩ mwĩtĩo wa thĩ. Maũndũ maya mothe mainainĩtio
nĩ andũ kwaga gwĩtigĩra Ngai. Ũyũ akĩaga gwĩtigĩra ona akĩaga kũhe gĩtĩo ona ithe ũrĩa wamũtigĩire ũthamaki. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩ raini ya 3, nao magĩkĩrehe indo cia thahabu o icio ciarutĩtwo Jerusalem hekarũ-inĩ ya Ngai. Nake mũthamaki na athani a bũrũri wake na atumia ake ona thuria ciake makĩnyua ndibei nacio. Indo cia kĩgongona nĩ indo cia gwĩtigĩrwo. Indo cia kĩgongona ti indo cia kwĩgũtha gĩthũri nacio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ingĩgũra pulpit ĩno ona ngorwo ngĩmenya nĩ niĩ ndĩmĩgũrĩte, ndibatiĩ gwĩtĩĩa nayo, tondũ pulpit ĩno ndamĩamũrĩra Jehova Ngai, ndamĩamũrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Ũguo nĩ yatigithũkanio na bamĩrĩ yakwa, nĩ yatigithũkanio na andũ aitũ, yehokerwo kĩgongona. Ona ndingĩmĩoya ĩno tondũ nĩ niĩ ndĩragũrĩte ndĩmĩoe, thiĩ ndĩmĩtware gwakwa mũciĩ njuge nĩyo ndĩrĩhunjagĩria. Yamũrĩrwo Ngai nĩ eka atĩa? Gĩtĩ kĩu ndingĩkĩoya kwĩ hĩndĩ gũkũ kwarĩ na mũcemanio tũkĩambĩrĩria kanitha ũguo, Wasifu wa itũra haha ũguo kĩwanja-inĩ gĩkĩ, agĩũka akĩhoya itĩ cia kanitha. Sifu ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo kĩmwĩra ndingĩkũhe tondũ mũkoragwo mũrutĩirwo mbeca cia gũkombora itĩ mwĩna mĩcemanio, thiĩ ũkombore itĩ tiga kũgia kanitha. Akĩnjĩra ihe tondũ kanitha nĩ ũndũ ũmwe na ngĩmwĩra ĩhĩ thirikari nĩ ũraganaga no kanitha ndĩkaga atĩa? Thirikari nĩ ĩtunyanaga no kanitha ndĩkaga atĩa? Thirikari nĩ henanagia no kanitha ndĩkaga atĩa? Tigane rĩu. Bwana asifiwe sana. Ngĩregana itĩ cia kanitha, hagĩũka andũ kũhunjia o haha, magĩũka makĩnjĩra mũtungatĩri, Ngai akũrathime, tumĩte kanitha mũna na tuoka haha kũhunjia kiugo kĩa Ngai, na tũtikũhunjia ũtarĩkĩtie service. Main service yuma yambĩrĩria rũcinĩ thaa 2, no tondũ wĩna kanitha tũkũhunjia thaa 8, tũhe mwaki no tũhe kĩmbo. Ngĩmera inyuĩ mũrĩ aitũ oyai mwaki, ona itĩ mwendekai atĩa? Bwana asifiwe sana. Na magĩkua itĩ cia kanitha na magĩcoka magĩgĩcokia. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũkũrana ariũ na arĩa ithe witũ, ũthamaki ũrĩa tũratungatĩra nĩ ũrĩkũ. Na rĩu nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩa gũtua matua, gwĩtigithũkania na mwĩtĩo wa thĩ, gwĩtigithũkania na nguthi cia thĩ, tondũ ũthamaki ũyũ wa kanitha ũrorete kũinainio, na wainainio kũrĩ andũ megũcoka gĩthaka gũtega thamaki, kũrĩ arĩithi megũcoka mĩgũnda gũthiĩ kũrĩmia mabuti. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ mekwĩhokerwo wĩra mũnene nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. O harĩ ũrĩ menyerera indo cia kĩgongona, o harĩ ũrĩ menyerera wĩra wa Ngai na kĩndũ gĩothe gĩtanĩtio na Ngai. Mũthamaki ũyũ wa Kĩnana, mũriũ wa Nebukadinezaru, akĩmenya indo iria ciamũrĩirwo Ngai na indo iria ithurĩirwo Ngai na ikaigĩrwo Ngai nĩ ciekũnengera thuria ciake, nĩ ciekũnengera nene, nĩ ciekũnengera atumia ake. Bwana asifiwe sana. Nigetha macinyuĩre ndibei na thani cia gĩathĩ iria muonaga haha tũigĩrĩire mĩgate, ciothe yarutire ciekĩragwo cabaci na mĩtura. Ũyũ nĩ gũthaka arathaka. Bwana asifiwe sana. Kwanja ciekĩragwo nginya mĩtura ĩ thakame. Ndiũĩ kana nĩ mũthenya kwanyu gũkaigua atĩ mĩtura ya thakame mwena ũyũ na ĩtarĩ ya thomi mwena ũrĩkũ. Ũguo kũu kwanyu ũngĩkaigua kwanyu kwagayanio ũkamenya mũigongona cigana, kwĩigongona cigana, gwĩ kĩgongona gĩa thakame na gĩtarĩ. Rĩu we nĩwe ũgũkĩmenya wĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ. Mwathani arogocwo. Atĩ mĩtura ĩno na mahu maya mekĩrwo thakame na maya matigeke atĩa? Macũcũ wa kĩanda matigekĩrwo thakame tondũ ndarĩaga kĩ? No cũcũ wa rũgongo ndarĩ thĩ, ona we ndũrĩ thĩ, we ũrĩaga yothe kĩrĩa gĩaka atĩa? Bata nĩ nda ĩkĩ atĩa? Ngai nĩ egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tigai kũgayania mĩciĩ ũhoro-inĩ wa mĩrĩre.
gwakwa gũtirarĩo thakame mũciĩ wothe ndũkarĩo kĩ akorwo nĩrarĩo thakame mũrĩ inyuothe na mwĩcũnemo tondũ nĩ thĩna Ngai witũ arotũteithia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nao makĩnyua ndibei magĩkumagia ngai ciao cia thahabu na cia fedha na gĩcango na cia igera na cia mbaũ ona cia mahiga. Mararĩra indo cia Ngai wa igũrũ, maranyuĩra indo cia Ngai wa igũrũ, no nĩmĩ ciao irambararia ngai cia mĩhianano. Hau nĩho thĩ ĩrĩ. Na hau nĩho thĩ, Bwana asifiwe sana. Hau nĩho thĩ, na nĩho thĩ ĩkinye. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Nao makĩnyua ndibei magĩkumagia ngai ciao cia thahabu na cia fedha na cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ ona cia mahiga. Ngai akĩona andũ aya nĩ matũrĩka mũno, andũ aya nĩ manana mũno, andũ aya nĩ manyarara mũno, andũ aya nĩ mahũthia mũno. Gĩkombe kĩrĩa manyitĩte makĩnyuĩra ndibei-inĩ gĩakwa na kĩamũrĩirwo Ngai ũrĩa ũĩyo, no nĩmĩ-inĩ ciao maragoca ngai cia mĩhianano. Muoyo ũcio wĩnaguo nĩ wa Ngai witũ, no ndũrateithia Ngai na mĩhũmũ ĩyo. Ũgima ũcio wĩnaguo wa mwĩrĩ nĩ wa Ngai witũ, no ndũrateithia Ngai na ũgima ũcio wa mwĩrĩ. Hinya ũcio wĩnaguo ũhetwo nĩ Ngai, no hinya ũcio nĩ wa kũnyarira kanitha wa Ngai. Wĩmenyerere. Mwathani arogocwo. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, na o thaa oro ĩyo hagĩkĩoneka ciara cia guoko kwa mũndũ ikĩandĩka rũthingo-inĩ rwa nyũmba ĩyo ya mũthamaki, o harĩa haringaine na mũtĩ ũrĩa warũgamagia matawa. Nake mũthamaki agĩkĩona njara ĩyo yandĩkaga. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mũndũ ũtegũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩake rĩa kũhingũka maitho. Gũtirĩ mũndũ ũtegũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩake rĩa gũkũrana wega na ũũru. Gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ategũkinyĩrĩrwo nĩ ũndũ wa gũtũma kũrane ũhinga na ũtheru. O ihinda rĩaku nĩ rĩgwĩka atĩa? Nĩ rĩgũkinya. Nĩ tondũ wa waganu ũyũ Belizazaru mũriũ wa Nebukadinezaru ekire, akĩona kĩara gĩkwandĩka rũthingo-inĩ, ciara cia guoko kwa mũndũ. Ũguo nĩ mũndũ watũme, na haha mũnyite mũno, ti Ngai wandĩkaga rũthingo. Ngai nĩ gũtũma nekire atĩa? Ti araika Ngai mandĩkaga kĩ? No nyite mũno haha, ona ti Roho Mũtheru wandĩkaga kĩ? Nĩ guoko kwa mũndũ, tondũ nĩguo maandĩko maro. Mũthamaki ũyũ akĩhingũka maitho, akĩona he njara cia mũndũ irandĩka rũthingo. Bwana asifiwe sana. Na irandĩka rũthingo-inĩ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo ya mũthamaki. Na harĩa ũthingu wahandĩtwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo, harĩa ũtheri warĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩyo, tondũ ũthingu nĩ wathira, ũtheri nĩ wathira, harĩa gĩtugĩ gĩa gũcuria tawa kĩa, nĩ tũratwarana, niho njara icio cia mũndũ ciokire na ikĩambia kwandĩka. Bwana asifiwe sana. Harĩa gĩtugĩ gĩa gũcurĩria tawa kĩrĩ, harĩa ũtheri ũrĩ, tondũ gĩtugĩ kĩu nĩ kĩagĩrwo gĩtĩo na kĩahandĩtwo gĩa gũcuria ũtheri nĩ ithe Nebukadinezaru. Kĩahandĩtwo kĩrĩ gĩtugĩ gĩa ũthingu gĩa gũtĩithia Ngai wa Isiraeli. O hau hau noho thamaki wakanjĩirwo.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ũtungata-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, o harĩa twaitĩrĩirio maguta tũrĩ, o harĩa twahandĩirwo mũthingi-inĩ, noho tũkwambararĩrio kana tũkanjĩrwo ho. Na mũndũ wa kũigua kĩ atĩa? Mũndũ wa kũigua kĩ atĩa? Aigue na anyite. Bwana asifiwe sana. O hau hau gĩtugĩ kĩrĩ, noho njĩra cia mũndũ cionekanire ikĩandĩka. Mwathani arogocwo. Mũthamaki akĩona nĩecirĩtie gĩtugĩ kĩu ta kĩngĩmũrĩithia kana ta kĩngĩmũtongoria. Nĩecirĩtie tondũ tawa warĩ oni tongĩmũteithia, no waganu wa nyũmba ya Ngai ũgĩkinya mũthia. Mwathani arogocwo. Nake amĩona agĩthita gĩthithi raini ya 6, namo meciria make makĩmũnyamaria. Ndironire kwĩ hĩndĩ kũrahĩtũkirio ũguo mũthamaki ũngĩ wana haha kĩrĩa kũratuĩka nĩ aratũnganĩte na mũndũ ũngĩ wakuĩte mĩaka mĩingĩ mĩthiru, ũkamenya o rĩmwe mũtirĩ kĩ, mũtirĩ ho. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũngĩkorwo ta rĩngĩ ũkahanda mwĩre nĩ mũĩ wa ithe rakuĩte mĩaka ta 40 mĩthiru, na tũrarĩ na maĩ ma mwĩra aranjĩra ndĩmũgeithie, no mũrũgamĩrĩre kanitha mũkiuga mũthuri nĩ agarũrũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. No ta rĩu ingĩrũgama haha ndĩmwĩre mũrĩega mathanwa ma wĩra wa Ngai, nĩ mũkuga ĩme? Tondũ ithuothe nĩ gũtuo tũtuĩtwo mathanwa ma wĩra wa Ngai. No ingĩrũgama haha na nĩ kiugo kĩhithe mũno gĩ thĩinĩ wa Revelation, ndĩmwĩre na rĩu rĩ tiga ũguo, ndĩmwĩre ona mũndũ tuma nake thaa 8 cia ũtukũ nĩ mũthee Jomo Kenyatta na njĩra ngeithie bũrũri. Mwathani arogocwo. Nĩ mũkũmenya kanitha nĩ wace na nĩ waneanwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ũguo ngĩona mũthamaki athita gĩthithi na ndia kwaria ũhoro wa arĩa makuĩte, ũcio ndarĩ kĩ, ũhoro nĩ mũthiru. Kũrabatarania psychiatric arĩa athomu mũno na arĩa mohĩgĩire maũndũ-inĩ methe thibitarĩ ya Mathare ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Bwana asifiwe sana. Na ĩrĩa yũhĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wa meciria. Na ndageretie kwaria na mandagĩtarĩ mamwe ngĩmera na mũcekage andũ makĩroka kũhotubu tondũ andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo, na tondũ ndiendagwo ngĩaria mareke ngĩkinyie hau. Mwathani arogocwo. Tondũ mũhota kuona ningĩ nĩ gũkirwo na tarĩu nĩguo ndĩna mathĩna maingĩ andũ a Ngai, ona mbara iria ingĩ ti horu, ningĩ gĩthirĩ nĩ wambia ingĩ. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, mũthamaki ona kĩara kiuga agĩthita kĩ, agĩthita kĩ, namo meciria make ugai na hinya, nacio nyangetho ciake, nyangetho nĩ ndũ nĩ hit. Bwana asifiwe sana. Nyangetho ciake igĩka atĩa? Ũguo kĩarĩ gĩthuri gĩtungu kĩarĩ na hit. Bwana asifiwe sana. Tondũ ngona ikĩandĩkwo thĩinĩ wa Biblia nĩ kuga ciarĩ kĩ, ciarĩ ho. Onamo maru make maru make makĩambia gwĩka atĩa? Makĩambĩrĩria gwĩka atĩa? Haleluya. Rekei tuge na hinya, maru make makĩambĩrĩria gwĩka atĩa? Ngai arotũteithia. Tondũ guoko gũkũ kwa mũndũ mũthamaki nowe wambire kuona. Mũthamaki nowe wambire kũrũthĩrĩria na akĩona kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 7. Nake mũthamaki agĩkĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, atĩ aragũri na Akalidei ona arathi a mohoro marehwo moke harĩ we. Nake mũthamaki akĩaria na andũ acio ogĩ a Babylon akĩmera ũũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩhota gũthoma ndemwa ici
na anyonie uria igutaurwo niekuhumbwo nguo cia rangi wa sambarau na ekirwo kirengeri gia thahabu ngingo na atuo wa gatatu uthamaki-ini uyu. Bwana asifiwe sana. Tara mundu ucio muriganitie umwire tutikwenda kuheo uthamaki uhoi-ini wa mihianano. Na guku menye kwina indo nyingi ireranirwo. Kweranirwo ki na ki? Kirengeri, thoma iwega mutegwitigira. Niki kiratuma muthome ta murathoma na githungu na ndenda tutwarane hamwe. Mwathani arogocwo. Nake muthamaki agikianirira akiuga ati araguri na Kalidei ona arathi mohoro marehwo moke. Nake muthamaki akiaria na andu acio ogi a Babylon akimera uu atiriri mundu uria urihota guthoma ugai guthoma ndemwa ici na anyonie uria igitaurwo niekuhumbwo nguo cia rangi wa sambarau. Nguo cia rangi wa ki? Uguo niekuhumbwo gatani muthemba. Bwana asifiwe sana. Na warora mundu ucio kona mundu ucio nguo ici ekirite ni ciago, no gutire nguo ya goro gukira yo wikirite tondu mikirite na undu wa thakame ya gaturu. Uguo icio ingi turerirwo tutigana na ki? Mwathani arogocwo. Icio ingi urerirwo tigana na ki? Akiranira matonyo na akiranira nguo cia goro muno. Tathikiriria uigue na ekirwo kirengeri gia ki? Gia thahabu. Nyenda tugathoma hamwe. Gia thahabu. Gia thahabu ngingo. Nita kirengeri giki wonaga andu aria mateng'era mekirwo macurio gia thahabu. Uria woka na mbemwe 2-3 ni macuragio kirengeri kiriku. Muthamaki akiambiriria gwetha andu aria ngikira kirengeri. Haleluya. Ndirenda haha ithuothe tuhige. Mwathani arogocwo. Tutikwenda kuhumbwo irengeri cio hinga. Nitwacirega. Nguo kana mathaga maria tukuhumbwo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Moimanite na kuri uthamaki wa nduma tutikwenda nguo icio. Maguta maria tuguitiririo moimanite uthamaki-ini wa nduma tutikwe. Utungata utari murungiriru wa kwamurana kana wa guitaniriria maguta. Mwathani arogocwo. Utoimanite na uria wagiriire nitware. Nguo ici kuhumbanwo tondu ikuhumbanwo mwiroreire. Ona ciakorwo ciina rangi wa sambarau nitweka atia? Bwana asifiwe sana. Nitweka atia? Ugai na hinya. Nitweka atia? Nitwacirega. Ngai witu aro tuiguirira tha. Ngai witu aro turirikana. Uthamaki uria turerirwo unene uria turaheo makanitha-ini utoimanite na kuri Ngai nitweka atia? Unene uria turerirwo kigongona-ini nigetha turiteinwo kuo nitware na ndukawoe. Na wakoe matu maku igwe wiki atia? Uigue. No andu aya othe muthamaki arariria ugai amen. Ambite guthie kuri andu a kanitha wake. Tondu mundu ti muhoi Ngai, uguo amba guthie kuri andu aria mainamagira mihianano nao. Tondu mandiko maroiga atiriri, nake muthamaki agikianira akiuga ati araguri na Kalidei ona arathi marehwo moke hariwe. Na muthamaki uyu ni uraigua atiriri. Bwana asifiwe sana. Riria mararia na maranyua ri, ona riria marakena ri, mararira thani cia nyumba ya Ngai, no neme-ini ciao Ngai iria maragoca ni ngai cia mihiana.
Ũguo agĩtũmana agĩthiĩ akiuga areherwo andũ arĩa mahana take. Akiuga areherwo andũ arĩa mahana take. Ngai arotũteithia mũno ariũ na arĩa ithe witũ. Twĩtigithũkanie na andũ arĩa matarainamĩrĩra Ngai ũrĩa we. Twĩtigithũkanie na andũ arĩa marakia mĩaki ya kũngĩ igongona-inĩ cia Ngai. Tũikare na andũ arĩa marĩa mwena witũ. Tugocithie Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gũteng'era tondũ nĩ werĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu. Ndũkae gũteng'era tondũ nĩ werĩrwo nĩ ũkũhumbwo nguo cia rangi wa zambarau. Na nĩ ũkwĩhokerwo gĩkundi gĩkĩ na wĩhokerwo kĩrĩa kĩngĩ. Mwĩmenyerere ikundi icio mũrehokerwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na atũhe ũguũrio na atũhe ũũgĩ. Tondũ mbara harĩa ĩkinyĩte na ũru harĩa ũkinyĩte thĩ ĩno ya Ngai. No nginya rĩu andũ maikare na mathaga. Ndikani mũranyita. No nginya mũndũ aikare na ithaga rĩake. Na ithaga rĩaku rĩakorwo nĩ rĩa gũtĩithia Ngai na rĩa kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano ikara narĩo. Bwana asifiwe sana. Ndũkerĩrwo gĩtĩ ona kĩrĩkũ woe. Ndũkerĩrwo ũtongorio na ũrĩkũ wa gĩkundi woe. Tondũ ũkũninithia rũciaro rwaku. Na rũgũka na njĩra hũthũ mũno ya ũthamaki ya ũtungata. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩ tarĩu ingĩtwo tarĩu ndagĩka-inĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Njigue nĩ ndetwo State House nĩ mũthamaki ũrĩa wĩ kuo. Njigue nĩ anjĩta. Ithe ti gũkĩgũra gathuti na gatai na karatũ. Alafu make sure tũthogithi tũtirĩ na karimata tũrĩa ta karĩa karĩti mũthuri ũrĩa Njoroge wa Mĩcũkĩ. Tũthogithi twĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndetwo no thiĩ ngakĩigua ũrĩa arenda kuga. Although ihinda rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtwo. By the way, I'm very busy. Ũguo na ingĩtwo thata ici ndingĩoneka. Tondũ ndĩna wĩra ndĩraruta ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. No nĩ example ndĩraheana ningĩtwo tarĩu reke indĩmwe. Ona yo ngĩnjĩta gwaku ndingĩone. No ũkoirwo wĩ mũcirika. Hallelujah. Na tondũ we ti mũcirika witũ ona njĩta ndigwĩka atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na waigua ngiuga ndingĩthiĩ. Ndikagia ngundi ta ngwĩka atĩa. Ndikagia ngundi ta ngwĩka atĩa. Ndikagia ngundi tũhũ. Ũguo gũthiĩ ndingĩka atĩa. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Indo ici tũrerĩrwo nĩ ũthamaki ũyũ wa Belisazaru. Tũrerĩrwo nĩgetha tũhote gũtaũra iroto. Tũrerĩrwo nĩgetha tũnyitĩrĩre kĩoneki kĩa iroto cia nduma. Tũrerĩrwo thamaki ũyũ nĩgetha tũnyitĩrĩre wĩra ũtarĩ ho, wĩra ũtaragocithia Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Na iheo nĩ ikenagia mũndũ, no nene nĩ ũkenagia andũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia andũ ta atongoria. Ndĩrakwĩra rĩu mũkwamũrwo nginya mũgongo, mũgũitĩrio maguta nginya mũgongo kahakagwo rũri rwa mũtharaba. Ũgeciria nĩ hĩndĩ kwagĩ. Haleluya. Rĩrĩa Jesũ athambagia arutwo a Kenya rĩrĩ nĩ ngenaga mũno nĩ Petero. Tondũ amwĩrire niĩ rĩ ndũigaine gũthambia. Nake Jesũ akĩrũgama na ũthamaki wa igũrũ. Nĩguo watoririe Petero. Akĩmwĩra wona warega ũthambio ndũrĩ ngwatanĩro na niĩ ona rĩ. Petero kĩarĩ kĩmũndũ rude. Angĩkorwo no ũgĩthambie nginya mũtwe na maitho na matũ. Wethe nginya cotton bud. Bwana asifiwe sana. Ũthambie nginya thambie nginya mwĩrĩ, alafu ũkumuthe magũrũ wega ũnjĩke pedicure niĩ ndirĩ na thĩ. Ona ewe Jesũ ngĩka teithĩti kwamba kwa mũndũ ũrĩa wĩ nake. Nĩguo amwĩrire angĩkorwo no ũgĩthambia nyarĩ rĩ, ona mũtwe ndathikĩrĩria wĩna gĩ, ona maitho mena kĩ. Bwana asifiwe sana. Hakuhĩ amwĩre mũthambie nginya magego. Mwathani arogocwo. Kĩmwĩra thambia ũndũ guothe. Nĩ ndĩmwĩra gĩtũmi kĩa Petero kũhũthĩra ciugo icio. Bwana asifiwe sana.
tondu ciarĩ na gĩtũmi kĩrĩ ũrutani mũno thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Thama, na nĩ wega ũgethomagĩra kiugo na ũgataũkagwo nĩ kiugo, na Ngai akamũteithia mũno mũtigatuĩke gũgĩthomaga o raini igĩrĩ tu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ aya nĩ merĩrwo ciĩrĩro, inyuĩ mwerĩrwo nĩ mũkuoya, ugaica. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 8, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5. Nao andũ acio ogĩ othe a mũthamaki magĩtonya kuo, no makĩremwo, uga makĩremwo nĩ gũthoma ndemwa icio, ona kana kuonia mũthamaki ũrĩa ingĩtaũrwo. Maremwo nĩkĩ? Tondũ ndemwa ici rĩ, ti cio thamaki wa mũhuro wa riũa. Ici iraguũrĩrio mũndũ wĩiguĩte na mũndũ umiranĩtie ngoro na nga, nwago na aragũri matiĩtaũkwo nĩ mũgambo ũrĩa tũiguĩte, matiĩtaũkwo nĩ mwĩto ũrĩa twĩ thĩinĩ, matiĩtaũkwo nĩ ũtungata ũrĩa tũratungatĩra. Ũguo na moko na marĩ ogĩ thĩinĩ wa Babuloni gũtirĩ ũndũ mareka atĩa. Igomano ciothe cia andũ arĩa matarĩ ogĩ irotoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Na gũtiramakania nĩ aigana, gũtiramakania nĩ andũ 100 kana andũ 100. Harabataranio Danieli ũmwe tu wĩiguĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai, tondũ ndemwa ici nĩcio ũthamaki wa Ngai, na nĩ Ngai watũmana. Ndangĩreka ago kana aragũri mataũkwo nĩ hitho ĩrĩa ĩrĩ haha. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũhoi wa mĩhianano ũngĩtaũkwo nĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ ha. Bwana asifiwe sana. Ũguo na mageria gũka na mbũgũ ciao na tũnyatũ wao. Bwana, na ndiũrĩ wamenya hĩndĩ ĩyo gũtiakoragwo arogi anake, nĩ arogi athuri. Ndikanĩrwo tũngana na cũcũ wa hau hanyu itũrokerwo na gacũcũ gaka karĩ karogi. Ũkona arogi nĩ andũ akũ, na nĩ athuri akorwo na atumia kĩ akũrũ. Na ndimenya nĩ gĩtũmaga arogi makorwo momĩte ũguo ta thaithi mũingĩ orogi, kana nĩ tondũ thaithi no wao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogĩtũteithia. Haleluya. Na rĩkorwo Ngai amũhe ũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩkĩ, Ngai aromũteithia mũno. Othe ona moka makĩremwo nĩ gũthoma ndemwa irĩkũ. Ahoia mĩhianano ona othe moka matihota gũtũtaũkwo ithuĩ ũrĩa tũhana. Hinya no ngiuma mĩena yothe na yumaga rũhuho matihota gũtaũkwo nĩ mũthuri ũyũ ũrĩa ahana na ũrĩa atariĩ. Mwathani arogocwo. Matihota gũtaũkwo nĩ we ũrĩa ũtariĩ, na ndwĩthomeka tondũ Ngai nderekererio thomeke. Ngai ndereka, na gũtirĩ njata ya mũndũ ĩiyagwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩndũ gĩaku kĩngĩũra na gũtirĩ kĩrumi kĩngĩgũkinyĩrĩra tondũ wĩ mũrathime. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mũndũ ũkũhota gũgũtuĩria kana gũthome wothamaki wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũgũikara wĩ kĩriga. Ona macemania cũcũ akũrũ, guka akũrũ, anake ethĩ, atata. Bwana asifiwe sana. We ndwĩtaũkĩka nĩ ũrĩa ũtariĩ, tondũ wothamaki ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, tondũ wa hinya ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Mwathani arogocwo. Ona magĩthambio magũrũ na maguta na mahakwo kĩrĩa lotioni, no wĩra ndwĩtaũkĩka ũrĩa ũtariĩ, na niĩ ndiĩtaũkĩka ũrĩa ndariĩ, na ndemwa ciakwa itiĩthomeka tondũ kwanja ciandĩkĩtwo kĩhengere-inĩ kĩndũ gĩtangĩbutha na kĩndũ gĩtangĩbaca na kĩgwe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arogũteithia. Onawe kĩrĩa gĩ gĩaku gĩtioneka, ũthamaki ũrĩa wĩ waku ndũkuoneka, hinya ũrĩa wĩ waku ndũkuoneka, ũhonoki ũrĩa wĩ waku ndũkuoneka. Ona Kalidei othe magomana matihota gũgũtaũkwo. Ũhonoki ũrĩa ũhonokete ndwĩtaũkĩka. Bwana asifiwe sana. Mwĩto ũrĩa wĩtĩtwo ndwĩtaũkĩka. Ona thĩ yothe eka atĩa?
tulio hamwe kamuraigwa ta munogire. Bwana asifiwe sana. Tara mundu ucio muriganitio manie ndigitaukika. Arogi matingihota guthoma njata yaku we. Ahoi mihiana no matingihota guthoma njata yaku we. Tondu ni maremirwo kuma kiambere. Korwo ni mari hinya ni mangiahotire kuona na ari kaundu kanini, no tondu matire hinya na matire uhoti, matiahotire gutaukwo ni uria Ngai arakinyia ndumiriri hari murio wa Nebukadnezaru. Mwathani arogocwo. Uguo maundu maku matietaukika. Uguikara wikiriga maitho-ini ma Akalidei. Uguikara wikiriga maitho-ini ma Ahumenayo. Uguikara wikiriga maitho-ini ma hoi mihianano. Uguikara wikiriga maitho-ini ma diviners. Makiendaga na matekwe. No kiria Ngai oigite kimuoyo giki. Na kiria Ngai oigite ni giathira ni giaka atia. Kiria Ngai witu arathimite ni akite atia. Na kiria Ngai witu arumite ni akite atia. Uguo ndwetaukika. We hamwe na ciana ciaku ndwetaukika. We hamwe na ruciaro rwaku ndwetaukika. Ona mawira-ini maku ndwetaukika. Ona matungana na mbogo ciao gutiri undu mangihota. Bwana asifiwe sana. Gutiri undu mangihota gwika atia. Alafu umenye aya metwo ni muri wa Nebukadnezaru. Aya ti arogi aria maikaraga nyumba-ini cia mathanji. Aya ni andu advanced. Uga advanced. Aya ni arogi no maikaraga nyumba cia mahi. Na mathiaga na thuti na ki. No ni aro. Ona kala no mekaga atia. Ona mathaga no mekaga atia. Tondu muthamaki ndangita mundu muhunyuku. Uguo akoi murogi muhunyuku ni thina. Ndugwitwo kwa muthamaki. Tende thina waku. Kawe murogi muhunyuku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Uguo ni andu mohigireire maundu-ini. Na andu metwo ni muthamaki matirahura thimu kuga matire na tigiti. Aya ni arogi mena nginya ngari. Aya ni arogi nginya maraikara marekiraga sharpshooter ke. Bwana asifiwe sana. Aya ni arogi nginya na nguo ciao ni hure bathi. Hallelujah. No makinya kuria gutire wira mekuruta. Gutiri undu mangihota gwika. Tondu uhoro uyu ni muhithe. Ugai ni muhithe. No guuriirio tukenge na aria matariki. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Uyu ni uhoro muhithe. Tajira arogi makiingira haria na mapurado. Na ni arogi. Na mena thuti na ki. Alafu maroka na failo cio ria mathome. Ni madagitari. Hallelujah. Ni maprofesa. Hallelujah. Ni engineer. Maroka na failo cia. Akiurio wirogete miaka igana. Tondu guku kwa muthamaki no nginya wigire na CV. Hallelujah. CV cia ngoma tutikwenda. Riboti cia daimono tutikwe. Na mutikamakio ni mafairo maria mawakiri makuite atia. Cira waku twereirwo iguru. Kiheo giaku hereirwo iguru. Thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Ndukamakio ni mafairo maria madagitari makuite atia. Tiga uguo angi ni undu wa kuneneha makuagirwo ni masekeretari mao. Ngai. No makinya kwa muthamaki. Tondu ti Ngai wa iguru metete na ti Ngai wa iguru metikitie. Makiremwo. Maguire tuothe. Ona igire cia mwandiko matianyiti. Tena tukiandika composition tondu ni twandikaga orita njugo no wandikaga tweci tutherira ikindu anyitaga uyu. Ni Ngai umuteithitie. Ni waheagirwo igire cia ki? Cia mwandiko tu no gakiandika. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwega. Ukandika ritwa riaku. Hallelujah. Na ringi hihi index number. Ugacoka ugaithogethania composition uria gwika atia. Ukaherwo igire cia ki? Na gukorwo ni ui ritwa riaku. Aya gutire kindu mahereirwo. Bwana asifiwe sana. Nginya cia mwandiko marks matiekire atia. Mationire. Bwana asifiwe sana. Tondu thiri ina Danieli. Thiri yohonokio na yoguurio ina Danieli. Hallelujah. Uguo Akalidei na muthiururuke. Maprofesa na muthiururuke. Madagitari na muthiururuke. Thiri ihe Danieli. Hallelujah.
na ihinda rĩayo kũruta wĩra nĩ hĩndĩ ĩkinye. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie we wandĩka conversation yake. Tacokia meciria na thutha. Wona wandĩkaga rũgano gũta. No ona arimũ atene no matũtecaga. Tondũ nginya nĩ twakoragwo na motion wa to eat chapati is better than to eat githeri. Rĩu atĩ ũcio nĩ motion. Alafu ũrera andũ ahũtu. Mũndũ ũcio cabaci amĩonaga ondice. Arimũ nĩ mekwendwo mohĩge rĩu Mwathani arogocwo. Ngai witũ arogĩtũteithia mũno. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nĩ igana mana ekora motion-inĩ ũcio. Ainyuĩ ndũ inyuĩ mũrĩ harĩ ithuĩ tũrĩ akarĩ Francis twĩna ndagĩtarĩ. Ithuĩ macio nĩ maũndũ marĩa twathomithagia na no matũkinyĩtie ha. Ngai arotũteithia. Andũ aya ogĩ makĩremwo nĩ gũthoma ndemwa icio ona kana kuonia mũthamaki ũrĩa ingĩtaũrwo makĩgwatuo. Magũire tuothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake mũthamaki ũcio Tiberizazaru aigua ũguo akĩnyamarĩka mũno. Haleluya. Makĩria athitĩte gĩthithi, nao athani ake makĩrigwo nĩ ũrĩa. Ũyũ ũngĩona mũnene waku nĩambia kũrĩra ũngĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũngĩka atĩa? Ona ũngĩona mamu wanyu nĩambia kũrĩra wĩciragia nĩ hĩndĩ mbara yeka atĩa? Ona baba wanyu ũngĩona nĩambia kũrĩra wona nĩ hĩndĩ gwathũka mũ no kona mũhana kũhotwo. Rĩrĩa aya monire mũthamaki nĩ anyamarĩka, onao makĩrigwo atĩrĩrĩ ararigwo nĩ ũrĩa gwĩka ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmenya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Rĩu tũmwĩcirĩrie. Na no kũrĩ andũ aria ũru, rĩu tũmwĩcirĩrie ithuĩ. Nĩ ithuĩ twamũthurĩte. Aremwo nĩ wĩra ndagĩũkĩrĩria gĩtĩ kĩheo mũndũ. Mĩario nĩyo tũkoragwo nayo. Mwathani arogocwo. Nake mũthamaki ũcio Tiberizazaru aigua ũguo atĩ andũ arĩa nĩ maremwo akĩnyamarĩka mũno, makĩria athitĩte gĩthithi, nao athani ake makĩrigwo nĩ ũrĩa. Ndĩrona kĩndũ kĩũru ta andũ arĩa makoragwo moimĩtwo thutha nĩ kĩrĩndĩ. Ũngĩonania kũhotwo ona kĩrĩndĩ gĩaku nĩ gĩkĩ atĩa? Mũthuri ũngĩonania kũhotwo gwaku mũciĩ ona mũciĩ waku nĩ mwĩke atĩa? Tathikĩrĩria ũigue. Tera ũcio mũriganĩtie atumia nĩ abata no ti othe. Atumia Mwathani arogocwo. We nĩwe ũĩ kana wĩ gatagatĩ-inĩ kau ga cia bata kana ndũrĩ kĩ? Ndũrĩ ho. Haleluya. Ngai nĩ atigĩtie mũtumia wa Nebukadnezaru ndakuĩte. Nĩ aikarĩte mĩaka mĩingĩ. Nyina wa mwanake ũrĩkũ? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ raini ya 10, no rĩrĩ nyina wa mũthamaki aigua ũrĩa mũthamaki na athani a bũrũri wake mararia, agĩtonya hau hanyuagĩrwo ndibei. Ndika nĩ wanona rĩrĩa mũthiĩte thigũkũ mũkĩrĩa na mũkĩnyua mwanĩrĩirie kĩnanda, mamu wanyu agĩũka na karĩthũ akamwĩra na nĩ mũranegenera andũ itũra rĩrĩkũ. Na Kenya maũndũ macio nĩ tuonete nginya na ũthamaki-inĩ. Kũrĩ mũthamaki ũmwe mũtumia waimũrũrũkire na night dress akĩingĩra nyũmba yaicira rũgiri igũrũ. Haha mũthaiga tuonete maũndũ mũhorie kana njuge iho na nĩ ciahoririe. Ndũkanathake na mũthamaki mũtumia. Nĩ ciekire atĩa? Mwarĩ kuo kamũtiarĩ aciare mwarĩ agima. Mwathani arogocwo. Ũguo mwĩna rũgano. Ũyũ noguo nake ekire atĩa? Ona ũrĩa nawe wanakora ciana ciaku metha-inĩ kũiga TV wehorio, thoguo nĩ arenda Bwana asifiwe sana.
we ni we uria wathanaga we mutumi ona kioyo akiuma na karethu na kana night dress agithia haria hanyuagirwo haleluya ugai amen nathire ni riri ni kuigua nginya na ndore meguteithagia murio othe ni marigirwo ni uria we no wage guthie kuhonokia muruguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuteithia muno, Ngai witũ arotuhonokia, na Ngai witũ arotutumira aciari taya agũtuonia njĩra no ti agũtũhatĩrĩ. Alafu ndari na ubaguzi no nĩ amakire nĩ kũigua atĩ ũndũ ũcio andũ acio mararia gũtirĩ mũndũ wĩna idea na gũtirĩ mũndũ wĩna njĩra. No thamaki nĩ ũnengerirwo cia ono thĩnjĩri ũngĩ ũnengera ciana gũtirĩ kũndũ mangĩũrwo. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũthikagĩrĩrio ũkaigua na icio nĩ ciana iraria ũkareka ciĩgangare no hĩndĩ ya kinya ya gũikarĩra gĩtĩ wega ũikarĩire moko wega ũkaruta wĩra ũrĩa rekei ndĩmwĩre niĩ gũtirĩ kanitha itangĩhingũra na gũtirĩ kanitha itangĩhinga. Kũhinga ũguo no hĩtio hingũrwo nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũkĩroraga ũguo karigwo Ngai rĩu wĩra ũyũ waku Mwathani rĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ no mwĩhokeku. No rĩrĩ nyina wa mũthamaki aigua ũrĩa mũthamaki na athani a bũrũri wake mararia agĩtonya hau hanyuagĩrwo. Tero ũcio mũriganĩti agĩtonya ũrĩu-inĩ. No ndanathiĩ gwĩka atĩa? Ndanathiĩ gwĩka atĩa? Agĩtonya hau hekaga atĩa? Nake nyina wa mũthamaki agĩgĩitĩka kwaria akiuga atĩrĩ, we mũthamaki ũrotũra tene. Ũyũ nyina wa Belizazaru nĩ ahete ũthamaki wa mũriũ gĩtĩo. Ũngĩkona mũciari ũtaraheo thĩnjĩri wa mũriũ gĩtĩo hau hatirĩ mũciari. Ukamenya yo nĩ ngima na hati. Bwana asifiwe sana. Ũyũ agĩtĩa ũthamaki wa mũriũ akĩmwĩra mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene. Akĩamba akĩnyihiria kĩraũni. Nĩ muonaga kĩraũni gĩkĩ gĩkagĩrwo nĩ borithi haha nĩkĩo gĩtigagĩrwo. Na ndũkananyarare kĩraũni kĩa bũrũri waku. Ndũkananyarare. Tarĩu nĩndĩranyitĩirwo haha ũguo ira ngĩũka gũkũ tondũ nĩndĩrekĩte mĩtugo mĩũru. Andũ angĩ me mĩtugo mĩũru harĩ ũguo gĩthiĩ kumĩra ũguo kĩrĩa rĩ handũ ha gũthirwo hagĩrĩire niĩ ndĩranyongo tondũ nĩnjũĩ kũnyongoa. Nacio thigari korwo cina ritho inene marona ĩrĩa ngari rĩ. Haleluya. Ndĩrakora njetereirwo ndirakĩrũgamio ndirorio unajua makosa yako. Ambira we nielezee makosa yangu. Ndiraga kĩraũni aranjĩra harĩa rũgongo rĩ twĩrĩtwo na kana nĩ JK tukanyi na mkubwa sasa nisamehe haki ya Mungu sitarudia. Nimejua makosa yangu. Bwana asifiwe sana. Arajira sasa unajua twĩrĩtwo ona kana nĩ JK ndoi nĩ irakĩrora ngari akamenya ici cio nĩ wira mathĩna macio kũnyitai ciahota gũkũhũrithia transfer. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩkĩeroka na ona JK nĩ tũranyi ndirakĩmwĩra najua hiyo ni makosa. Arajira leta license. Rĩu thĩna ũronekeire hau ndirakora license nderohithĩtie mĩaka 3 mĩthiru ũguo mahĩtia no mareka atĩa? Arajira hii makosa yako imekuwa. Ndiramwĩra hata hiyo ingine yote nisamehe sitarudia. Ona mahĩtia maingĩ ha Ngai witũ no ekaga atĩa? Ndagĩka ĩyo mũnene wa waroka ararora ajira bishop akitena umepatikana na makosa ingine siwende ukahubiri alafu
ujue vile utafanyana na hiyo makosa yako. Muthigari wako ndirakimwira si nilikuwa nimekuambia unisamehe mapema ukakataa. Sasa hata mkubwa wako amenisamehe. Uguo natoka kuoherwo ni araika Ngai witu ni aritwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witu no arikaga atia? No arituohagira mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na kumenyeka ringi ni kwega. Arera muthiga uyu tasubwana na yeye atakujibu maswali yote na hakuna mahali utampere. Kwa hivyo we bishop wenda na kesho tukutane kanisani na danoka mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Arahuthia cira thakame ĩrĩa yaitekire mũtharabainĩ nĩ tũhũthagĩria matuĩro marĩa tũtuĩrĩirwo. Mwathani arogocwo. Nĩ aranjĩraga ingĩre ngari, anajua hutaki niingie kwa gari yako. Dama hapana, si wewe ni binadamu, sitakataa uingie, lakini kuna magari mengine ya serikali wewe etaga mimi naku tondagĩgira ngari ningĩkũmũruta nĩ ngiri tariu handũ ha kũmũrĩha kũingĩra ngari ithe tikabokĩambĩte kũng'athang'athia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na no maũndũ mamwe ma marĩa tũgĩtunganaga namo. Ona kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ndanyitĩtwo nĩ speed haha na Rumoro, ngira na umi ũyũ wa Kamau ndwaraĩ tondũ njĩra ya mũndũ ĩna umi gũkũ nĩ wandwarĩte kĩndwara igoti-inĩ gĩthiĩ gĩthomerwo. No rĩu igoti-inĩ rĩ ndathire na kora na uniform ya kanitha kugeria gwĩtete. Jaji akijira, unajua sasa hii makosa ya hapa duniani sio kama ya ile tunagoja huko mago kutolehageria ko, lakini juu ni mchungaji ngokuhura faini ya ngiri ngimuria na unatoa fungu la 10, kwa hiyo 200 pia utoe fungu la 10. No siro gigithira atia ndukanetigire to mahitia macio no tutunganaga namo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ngigituirwo guo na ngikirekio na igoti ria ni njoro kwari moro kana njoro kwari kuna unu twathize Naroko. Riu bishop we mathina maingĩ ona ndukanende ngũkue bara sawa sawa. Ona ndakuhituka ukamenya nĩ mathina itarenda gũkũingĩria thĩinĩ wake to niĩ nĩ ndĩrũagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Mũtumia ũyũ agĩthiĩ harĩa hanyuagĩrwo ndairirio ngoro nĩ kĩmira kĩa mwana wake, akimenya nitasimama kidete na mtoto wangu. Onaye othe maga kũmũteithia ni ngũthiĩ hota mũciari na nyinamĩrĩre kĩrauni ũrĩa kĩagĩrĩire na he gĩtĩo kĩrauni ũrĩa kĩagĩrĩire. Nĩ kũrĩ aciari mataheagwo thĩnjĩri wa andũ angĩ gĩtĩo tiga wa ciana ciao. Nĩ kũrĩ aciari gũtirĩ mũndũ ũngĩ mangĩtĩa tiga ũrĩa maciarĩte. No narĩo igũrũ kũrĩ na ũrĩa rĩũĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩthiĩ hau hanyuagĩrwo ndibei nake nyina wa mũthamaki agĩgĩitĩka kwaria akiuga atĩrĩ, we mũthamaki witũ ũrotũũra tene. Ona tiga nĩ harĩa twĩrĩtwo tũtikanongerere, tũngĩandĩka atĩrĩrĩ, we mwana wakwa tiga kũnyamarĩ, we mũriũ wakwa tiga kũgiĩ. No rĩu nĩ tũkanĩtio kuongongerera kana gwĩka atĩa. Mwathani arogocwo. Akĩmwĩra tiga kũnyamarĩka nĩ ũndũ wa meciria maku kana ũthite gĩthithi. Toguo twĩrirwo nĩ Pastor Lucy, marakara nĩ matũmaga maũndũ meke atĩa, maharagane. Akĩrwo tiga gũthita gĩthithi, we mũthamaki witũ tiga kũrakara. Warakario nĩkĩ? Haleluya. Tuthiĩ kahora. Mũciari ũkokaga gwĩka atĩa? Kũhoreria na kũnina mba. No nĩ kũrĩ aciari gũtirĩ bara mangĩka atĩa? Gũtirĩ bara mangĩka atĩa? Gũtirĩ ciugo cia ũgĩ mangĩheana, gũtirĩ ciugo cia ũmenyo mangĩheana. Mũciari ũyũ agĩthiĩ agĩkora mũriũ, tondũ ũyũ nĩ mũka wa Nebukadinezaru. Arĩa mũtoĩ, Nebukadinezaru nĩ arĩ mũtumia. Tero ũcio mũriganĩtie, Nebukadinezaru nĩ arĩ mũtumia. No agwetetwo oha ahana mũtumia wa Moi.
mutumia moito amumenyire uguo ni wega thamaki kuhithaga atumia ao twamumenyire riria kwarunda no nĩ tuonaga ciana no tũtiamenyaga iciarĩtwo akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ wona gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ nĩ wona bũrũri-inĩ ũyũ waku ugai amen tondũ nĩ mũciari noka gwĩka atĩa oka kũhoreria ndanoka gwakia mwaki ona akora ciana ici ikĩnyua ndanacithinĩkania rekei tũtwarane hamwe ona ndanamorota na ndanamaru ona akora nĩ marigwo ndanaria ũru ona ndanamoria kamũthomete nginya kũ Bwana asifiwe sana ona ndanoya ithenya rĩa kwĩgũtha gĩthũri ta mũciari tondũ mũciari mũũgĩ akĩmwĩra tondũ gũkũ bũrũri waku o ũyũ wathanaga kwĩ mũndũ wĩna roho wa Ngai iria thĩinĩ na rĩrĩa thoguo athamakaga rĩ ugai amen mũndũ ũcio akoragwo acaũkĩte kei tũthome hamwe acaũkĩte na akagĩa na kĩ no menyi o ta ũgĩ wa Ngai cio ningĩ nĩwe thoguo mũthamaki Nebukadinezaru atuire mũnene wa ago na aragũri na Kalidei ona arathi rĩrĩa arĩ mũthamaki ũguo nĩguo thoguo ekire we mũthamaki ũyũ Bwana asifiwe sana ũguo thoguo agĩtua mũndũ ũyũ ũcaũkĩte ngoro mũthamaki Ngai nĩ amenyaga thoguo agĩtua mũndũ ũyũ wa gwathaga ago na Kalidei mũnene wao nĩ amenyaga gũtirĩ hĩndĩ ũgo kana ũragũri kana ũhoi wa mĩhianano ũgakĩra ũthamaki wa Ngai witũ Bwana asifiwe sana kigo kĩrĩa kĩritũ kĩ haha Bwana asifiwe sana niwe thoguo mũthamaki Nebukadinezaru atuire mũnene wa ago nĩtũratona na andũ a Ngai kamũkomire na akĩmũtua mũnene wa aragũri kei tũtwarane hamwe na Kalidei ona arathia mohoro rĩrĩa arĩ mũthamaki andũ aya rĩ marĩ rungu rwa mũndũ ũgwĩtwo Danieli haleluya ahoi othe a mĩhianano agwo othe na aragũri othe me rungu rwa magũrũ maitũ ugai amen Bwana asifiwe sana na ũtari wa mũciari mũũgĩ ũkĩoneka nĩ mũrĩmenyaga aciari irimũ na aciari arĩa Bwana asifiwe sana ũyũ arĩ mũciari aingĩrire kũrĩa ndibei yanyuagĩrwo kũrĩa njohi yanyuagĩrwo kũrĩa maũndũ mothe moru mekagĩrwo no agĩtua cira ta mũciari kũrĩa Ngai wa igũrũ anyararagĩrwo agĩtua cira ugai ta mũciari kũrĩa gwekagĩrwo maũndũ moru agĩtua cira tondũ nĩ mũciari na nĩ mũciari wa mũtumia ũngĩkona mũciari wa mũtumia ũtaracokanĩrĩra ciana hau hatirĩ onawe wĩna ciana ihikanĩtie na ihikĩte cokanĩrĩria kĩ tondũ wĩ mũciari mũũgĩ Bwana asifiwe sana na ndũkende ũrĩa ũkũrehagĩra gacukari ndũkende ũrĩa ũkũgũragĩra karĩthũ mwana nĩkĩ Bwana asifiwe sana na arĩa magayũkanagia ciana ti aciari ogĩ na ti aciari ega mwathani arogocwo ũyũ akĩrũgama ithenya-inĩ na akĩmenya nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa ũthamaki wa mũriũ wakwa na ndikũira ngoro nĩ hau mararĩra ndikũira ngoro nĩ hau maranyuĩra Bwana asifiwe sana nĩ ngũkinya ho na thiĩ heane ũhoro ũrĩa wagĩrĩire andũ arĩa mahetwo aciari ogĩ Ngai aromũrathima ona inyuĩrĩ mũtuĩke aciari Ngai witũ arotũteithia mũtuĩke aciari kĩ na akĩmũtarĩria kahora rĩrĩa thoguo arĩ mũthamaki rĩ
nĩ kwarĩ mũndũ warindũrĩtwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Juda, na mũndũ ũcio arĩ ngoro theru, arĩ meciria matheru. Mũndũ ũcio nĩ acaũkĩte mũno maũndũ-inĩ. Gũcaũka nĩ kuuga arĩ mũndũ mũũgĩ, na nĩwe thoguo ahũthagĩra. Na gũkua kwa Nebukadinezaru kana gũthira kwa Nebukadinezaru ti kuo gũthira kwa Danieli. Mwathani erogocwo. Nĩ Nebukadinezaru wekĩte atĩa? No Danieli arĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 12, nake mũndũ ũcio nĩwe, ugai na hinya, nake mũndũ ũcio nĩwe, ugai na hinya, Danieli rĩtwa rĩrĩ rĩaingĩririo ũrĩi-inĩ na ũnyui-inĩ na waganu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. No ũhotani ũkĩone. Ũhoro wa mũthamaki gũthita gĩthithi ũgĩkinya kĩ? Ũhoro wa mũthamaki nyangethu ciake kũgũthana ũgĩkinya kĩ? Ũhoro wa mũthamaki maru make kũregera, haleluya, ũgĩkinya kĩ? No ũhoro wa ũtaũri wa ũrĩa guoko kwa mũndũ gũkwandĩkĩte hau gĩtugĩ-inĩ na hau icurĩrĩ-inĩ rĩa tawa ũkĩonekana. Haleluya. Ngai arokũhe rĩtwa rĩrĩa rĩgũtũma maũndũ maku mataũkĩke. Ona wĩ thĩna-inĩ, ona wĩ roho-inĩ wa ũũru, rĩtwa rĩu tu rĩgakũhonokia na rĩgakũhotanĩra. Danieli rĩtwa rĩake rĩgĩtindĩkwo nĩ mũtumia wa Nebukadinezaru ũrĩwi-inĩ. Mũthamaki ũcio wetagwo Belizazaru agĩthikĩrĩria nyina. Bwana asifiwe sana. Agĩthikĩrĩria nyina mũmũcia tondũ nĩ arĩ mũtumia mũũgĩ. Akĩrwo mũndũ ũcio nĩwe Danieli, ũrĩa mũthamaki ũcio atuire Belitezazaru, nake nĩwe ũrĩa wonagwo ena roho mwega na akagĩa na ũmenyi mũingĩ na agakorwo arĩ mũkuũku mũno. Ningĩ arĩ na ũũgĩ wa gũtaũra kĩ? Ũũgĩ wa gũtaũra kĩ? Mũrorutĩrwo ũira wa gũtaũra iroto na iroto cia Ngai irogĩa igũrũ rĩanyu, na wa gũthimũra kĩ? Ũguo thimo cia ũũgĩ na irabatara mũndũ ũgũthimwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga ona akagĩa na hinya wa kũrogorana. Haleluya. Haha nĩho tũrĩ. Ona arĩa marogetwo nĩ tũkũmarogora ithuĩ. Ona arĩa mohetwo nĩ tũkũmohora ithuĩ. Ona arĩa arwaru nĩ tũkũhoera na nĩ megwĩka atĩa? Ona mĩrimũ ya ndĩra, haleluya, gũtiramakanio mĩrwarĩte mĩaka igana. Ihinda nĩ ikinyu Ngai onanie wĩra ũrĩa heanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ihinda nĩ ikinyu hinya wa kũrogorana wonekane moko-inĩ maya maitũ. Arĩa mũrogetwo mũke nĩ tũkũmũrogorera ku. Ona arĩa marumĩtwo irumi ciothe nĩ igũthe. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arotũteithia atĩ na akagĩa na hinya taiga na hinya, ona akagĩa na hinya wa kĩ? Ũguo rĩtwa rĩrĩ no nginya rĩa mbere ũyũ rĩingĩrio ũũru-inĩ rĩhakwo ndoro. Bwana asifiwe sana. No rĩaingĩrio nĩ mũtumia wĩna roho wa ũũgĩ, mũtumia wĩna roho wa ũmenyo, na aruta ũira wa ũrĩa Danieli ekaga. Na aruta ũira ũrĩa guo. Mwathani erogocwo. Akiuga atĩrĩrĩ, tareka Danieli ũcio etwo nake, haleluya, nĩegũgũtaũrĩra ũhoro, ugai na hinya, nĩegũgũtaũrĩra ũhoro. Na mũtumia ũyũ araria ena confidence tondũ ena ũira wa ũrĩa Danieli ekire. Ena ũira wa kĩroto kĩngĩ gĩataũrĩtwo nĩ Danieli. Na gĩkĩ mũtumia ũyũ ena ũira nakĩo ti ta gĩkĩ kĩa mũriũ. Kĩrĩa Danieli ataũrire kĩarĩ kĩroto kĩritũ tondũ rĩarĩ iherithia harĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Ũkome ũguo ũrote ngwĩte ũka
njira ndarota atia na uhe tauri wa kiroto kiriku Danieli akiona ri tondu ni muthamaki no ndari itheru mani oraganaga no tuthire itura ria maru tukahoe Ngai atwire nginya uria kurote na gitiari itheru ki muthamaki giki ona no urigu ndi ndakoma ni ndarota icio ni ng'ombe iraingira kwene mwene ni oka ni aciruta ng'ombe mugwanja hĩnju na ingĩ mũgwanja noru uka tajira ndarota atia na nduma ho gũgĩka atia no Ngai mwene hitho Ngai mwene hinya ũyũ ũkĩonekana thĩinĩ wa ihoya rĩa Danieli ũguo ihoya nĩ hitho ya hinya. Bwana asifiwe sana. No nĩ ndonaga kana ngĩciria ũndũ ũcio ta mũndũ nĩ ndonaga Nebukadnezaru nĩ endaga kũraga Danieli na igua ndekũmũraga kagũrũka. Danieli akĩmenya gĩkĩ nĩ kĩrimũ kĩa mũthamaki nĩ ngũthiĩ mahoya-inĩ na hĩndĩ ĩno rĩ uririkane Danieli ni akonfamitwo ni iguru ati Danieli ni mundu muthingu wa Ngai uguo iguru ritingiaconorithirie uthingu wao. Bwana asifiwe sana. Akiheo muthamaki arotete nona ati ni muhianano munene onire ugayanitio icunjĩ no tauri wa kiroto gĩkĩ Danieli no akiroka kwa muthamaki tena na kaje yake. Bwana asifiwe sana. Kimwira muthamaki urotura tene agongiagire kuga muthamaki urotura tene na tene ndũngĩaingĩrire gwĩcia yarĩ kĩrĩa nĩta kĩrĩa gĩa Theophilus. Jehova arokũrathi na akũmenyagĩre nĩ tũratwarana andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo mutumia uyu ni aiguite akiheana uria kurotetwo na akiheana tauri wa kiroto kiu. Uguo ni ari na uira muiganu wa Danieli. Ni wega gukoragwo na uira muiganu wa muriithi waku. Bwana asifiwe sana. Ni wega gukoragwo na uira muiganu wa kigongona kiria uratungatiranga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Haleluya. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Danieli agĩkĩrehwo he mũthamaki agĩkĩũria Danieli atĩrĩ, we nĩwe iria o iria baba. Bwana asifiwe sana. Na wĩtĩkia andũ nĩ marĩ ũira wa maheni rĩ, ngumo ĩno mũthamaki amĩiguĩrĩire kũ? Kĩrabu-inĩ, ikeno-inĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wĩna roho wa Ngai iria theru na no iranyũrũrio thĩinĩ waku na atĩ ũkoragwo ũcaũkĩte ngoro no kĩnyũrũriwe no gĩkũruta kĩ na ũkagĩa na ũmenyi na ũũgĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Ĩro ũcio mũriganĩtie gũtiramakania. Haleluya. Ũrĩa mũthamaki araria igũrũ rĩa Danieli gũtiramaka. Nĩ njiguĩte ngumo yaku. Njiguĩte nĩ ũhoyagĩra arwaru makahona. Nĩ njiguĩte ũrĩa ũkoragwo wĩ mwega. Nĩ njiguĩte ũcaũku wa ngoro ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ waku. Ona no menyete ũrĩa wendete na ũrĩa ũtendete. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kĩnyũrũri kĩrĩ oha. Ndũkanamake nĩ kũnyũrũrio. Ũtaũri wa iroto no ũgũka. Ona ũtungata wa Ngai no ũkũgacĩra. Ndũkanamake nĩ kũnyũrũ. Ona kana nĩ kũmenwo ndũkanae gwĩka atĩa. Na ndĩmwĩraga atĩ mũtikanende kwendwo nĩ andũ, enda kwendwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndiethaga bĩba kũrĩ andũ, njethaga bĩba kũrĩ Ngai.
na ndingĩthondeka ikundi cia kũnjarĩrĩria cia kũrutĩra wĩra nĩ tũiguĩte ngoma yaku gĩthiri tũkaigua mũndũ mwega ũkaigua nĩ acaũkĩte ngoro gĩkĩ ti kĩnyũrũria andũ a Ngai no Danieli ndaramaka haleluya Danieli ona ndaraigua kwĩna thĩ Danieli ona ndaraigua kwĩna thĩna Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ na wĩna ũgĩ mwega na ũkagĩa na ũmenyi maandĩko makoiga atĩrĩrĩ andũ othe arĩa ogĩ o arĩa aragũri nĩ mekũrehetwo mbere yakwa nĩgetha mandemere mathomere ndemwa ici na manyonie ũrĩa ingĩtaũrwo nao maremwo nĩ kuonania ũtaũri wacio. Bwana asifiwe sana. Icio nĩ irimũ itinamenya kĩndũ haya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno ta njĩragia atĩrĩrĩ hangĩũka mũndũ haha na mũrango ũrĩa aingĩrie mũrwaru ama nĩ ngũmũtwarĩte kũrĩa gwa Karumanzera athũcĩrwo mbũgũ na ndanaho ndamũtwara ikamba ya mũhuro athiĩ akahakaho na ndanaho ũira ũcio no mũthikĩrĩrie inyuĩ ndacoka ndathiũrũka ũguo ndamũtwara na gũkũ ũguo Nigeria ageria kũragũrĩrwo ndaneka atĩa ndacoka ndona mũndũ wa Ngai tondũ nĩ njiguĩte ngumo yaku ndona ndĩmũrehe gũkũ. Bwana asifiwe sana tondũ gũkũ nĩ ekũhone Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ njũĩ nĩ gũgũthiũrũrũkwo mĩena yothe na yumaga rũhuho no mĩrimũ ĩrĩa ĩrwarĩtwo nĩ andũ a Ngai ĩgũthirĩra haha na gũtiramakania. Bwana asifiwe sana na ndirĩ na nganja no ũndũ ũrĩkũ thiũrũrũkai biũ mathiũrũrũkiei biũ na ndege mathiũrũkiei biũ na ibarĩ lakini mtanipata hapa. Bwana asifiwe sana na no mekũhonio inyuũkai na kĩnyũrũri kĩanyu makwĩraga atĩrĩrĩ ndakwĩra mũtungatĩri ithuĩ tũhũthĩrĩte mbeca tũkano nona ũyũ tũhũthĩrĩte mirioni nyũkwa ndora njara itanaganda no kana 50 Ngai akũrathime kanengerwo 5 kwanja ngũnjĩka ngunyu nĩ kangu gũkũ gatagatĩ nĩ roho wa kĩnyũrũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wona ũyũ ndakwĩra nĩ harambĩ tũrekire tũrahũthĩrire ciringi mirioni 1,250 na 35 cents ciothe iranyua mokaga kanitha mwahara mũtigoke na kĩndũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ thakame nĩ njitĩku mũtharaba-inĩ. Mwathani arogocwo na maticonokaga okaga kwĩra nĩ wona kũgũrũ gũkũ kũrĩte 100,000 nyũkwa nĩguo manjĩkagĩra na niĩ wona kũgũrũ gũkũ hana nĩgoka gũcokia aoka na 150 ihunyũku na Ngai agatigwo arĩ onga. No we wĩra waku nĩ wĩkire atĩa Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno gũtiramakania kĩnyũrũri kĩrĩa tũngĩgera thĩinĩ wakĩo no ũma nĩ atĩrĩrĩ Ngai nĩ ekuohorana kĩgongona-inĩ gĩkĩ na thĩ yothe nĩ ĩkũmenya. Nĩ mũthiĩte Nigeria ihinda iraihu gũthiĩ kũriũkio haleluya mũtigĩte mũnabii kwanyu bũrũri wa Isiraeli. Mwathani arogocwo thiũrũrũkai biũ mũhũthĩre mbeca biũ na kũu na mũnine biũ mũke moko matheri muone ũrĩa Jesũ witũ ekaga. Bwana asifiwe sana. Muone ũrĩa Ngai wa muoyo ekaga tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo haleluya. Muone ũrĩa Ngai witũ ekaga. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 16 no nĩ njiguĩte ngumo yaku atĩ wahota gũtaũranĩra maũndũ ona kũrogorana. Ngai ithuĩ nĩ tũrogoranaga
Ithi tuhoyagira arwaru na mageka atia na makahona mwathani arogocwo riu ri ungikorwo ni ukuhota guthoma ndemwa ici na unyonie uria ingitaurwo ni ukuhumbwo nguo cia rangi wa sambarau ugai tutikwenda na wikirwo kirengeri gia thahabu ngingo ugai ni twarega uhoro uyu tuhetwo tuhutukerwo tuheane tiga uguo no tuo mwathani wa gatatu uthamaki-ini uyu tutikwenda unene wa ngoma tutikwenda kiamurano kia ngo ugai ni twarega haleluya nake Danieli agicokeria muthamaki akimwira atiri ikara na iheo ikara na ngerenwa uhe mundu ungi wa kanitha wanyu Bwana asifiwe sana kana renda kuga ati tiga twiritwo tutikongerere ri tungiamwira he mundu ungi wa kanitha kao mwathani erogocwo ikara na iheo nacio ngerenwa ciaku ikare nacio uhe ki wa kanitha ki Bwana asifiwe sana no riri ni nguguteithia haleluya uga ni nguguteithia no ni nguguthomera muthamaki ndemwa ici na ndimuonie utauri Bwana asifiwe sana mutikireke twambe tukinyie hau twambe tuine kigoco karanja ndukire tugoce Ngai mwinogore hanini no tutirike twakinyira ini akaigana ndukirugame nigetha winogore wega iro cio muriganitie ni ihinda ria kugoca Ngai ndutige kumwira na mihehu ndumwire ni ihinda ria kugoca Ngai Hallelujah. Turugame twinogore wega tugoce Ngai. Ai. Hallelujah. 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 Turre Jesu makofi uguo. Thank you, Jesus. Ai. Ni ahora ambadira kanagia itodo mujeteli moyo neire konore moyo keteda sono idio neire konore moyo keteda sono idio kakena teida muona Jesu inada menya konatida makito ne wakinya ada menya konatida makito ne wakinya Idaro de derireire muyo ona leitarina omwana ni Jesu akwete gokoza itani deota omwana ni Jesu akwete gokoza itani deota ekakena teida muona Jesu nada menya kona tena makito ne akinya Luana
Jesu. Maida makone makerorera Odio amadani Jesu Nago kawa kone uka Eja Jesu mwaya kwa Nago kawa kone uka Eja Jesu mwaya kwa Eka kena tei damlo na Jesu Nada mena kona teva Maki kone akija Nada mena kona teva Maki kone akija Wapi sango na bigere kwa ese Ugira Jesu Monene
Mayana, ella tu mía magatiga. Ella tu mía magatiga. Ella Jesús. Ella Jesús. Maria Jesús. Wapishangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. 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 Wapishangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
turathime imatera teranga itera turathime atitera kanitha-inĩ baba wike imatera teranga itera turathime Kuragua wetu twathia hekaya Kuragua wetu twathia hekaya Eadie akora thuria kamathima Kuragua wetu twathia hekaya Eadie akora kanitha kanaurathima Eadie akora kanitha kaurathima Ekuragua wetu twathia hekaya Eadie akora nainia kamathima Ekuragua wetu twathia hekaya Ekuragua wetu twathia hekaya Kore dawa Aduri motioke tunywe Kore dawa Anake motioke tunywe Dawe no etawo Jesu Kore dawa Dawe no ni Jesu wito Twamejwa ni tukuhona Kanitha-inĩ twamejwa nĩ tũkũhona twamejwa nĩ tũkũhona kũrĩ ndawa tanyara mũno ũkare andũ ame twarĩ muoyo nĩwe waiga tũcemania ũi tanyara mũno ũkare andũ ame twarĩ muoyo nĩwe waiga tũcemania Ekorioka kwa mwathani mũira mbere etagwo Mariamu ũrĩa mũmagidali nĩwe warokire mbĩrĩra-inĩ tene agĩkora mwathani Jesũ ndarĩ ũi tanyara mũno ũkare andũ ame twarĩ muoyo nĩwe waiga tũcemania ũi tanyara mũno Bili rai edi makele ole moya netete bili rai edi makele ole moya netete Oine Jesuito vaigile roka mae maka como era cañota para ir a que correda cara de llama bili rai makele ole moya netete Oitaririkana orerira mutumia Mosamaria mokara elimani amwerira Kaya kamanya
Hallelujah, Divya, Dula, Jera, Wapisha gora vigelegele kwa Bwana Yesu. Ndiye yale kwa baba nenola nemodhiku. Nemodhiku negwa moyo. Nikunegora mutolera wakwa. Irane nani kana. Ndiye yale kwa baba nenola nemodhiku. Nemodhiku negwa moyo. Nikunegora mutolera wakwa. Irane nani kana. Hallelujah, Divya, Dula, Jera, Inezi aku. Hallelujah, Divya, Dula, Jera, Inezi aku. Wapisha ngwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapisha ngwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Yagobe akajalo enali ni moinde atumwa mabezo bereire akimadena tani boy oye devia deveine waro deveine waro oye tanane moto bariama. Thank you. Horera Jesu ituruhiro wega. Na uge amen. Bwana asifiwe sana. Hora ruhiro wega na uge amen. Ngai amurathime na mwike wega. Rekei tuikare thi tuthie na mbere na kiugo kia Ngai. Riu ndugucunga. Kana tiguo. Haya, tukinyite raini ya kaigana. Riu turathoma 18. Tathikiriria uigure kiugo kia Ngai kiroiga thiini wa Danieli 5 na riu twi thiini wa kamuraini ka 18 aria turanyitanira nao mari mwena-ini wa online, aria turanyitanira mari mwena-ini wa Murata wa Ngai TV na Theophilus TV. Inyuothe Ngai amurathime na aria turi thiini wa kigongona-ini kia njatha-ini Ngai aromurathima. Athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi Ngai aromuturia wega-ini wake.
Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, we mũthamaki, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe waheire Nebukadnezaru thoguo ũthamaki. Ugai ameni. Ugai ona tũtirege. Ũndũ wothe mwega ũheanagĩrwo igũrũ. Kana tiguo maandĩko moigaga? Haya, o hamwe na ũnene na riri ona ũkaru. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga thĩinĩ wa raini ya 19, Daniel chapter 5 verse 19. Nake tondũ wa ũnene ũcio ahetwo, andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe na a mĩario yothe makainainaga me mbere yake na makamwĩtigagĩra, tondũ nĩoragithagia o arĩa angĩenda gwĩka atĩa? Nĩoragithagia o arĩa angĩenda gwĩka atĩa? Na o arĩa angĩenda gũtũũria muoyo, ona ningĩ akanenehia arĩa angĩenda gwĩka atĩa? Na akanyihia arĩa angĩenda gwĩka atĩa? Enda kũbuta na wĩra ageka atĩa? Enda kwandĩka na wĩra ageka atĩa? Yarĩ mũũru. Nebukadnezaru arĩ na ũkaru mũnene. Bwana asifiwe sana. Ati ũrĩenda kũnyihia kanyihia, ũrĩenda kũnenehia ageka atĩa? Na tiga ũguo, enda gũkũraga agakũra. Bwana asifiwe sana. Ngai arotwehereria ũthamaki wa Nebukadnezaru, ũthamaki wa ũiti wa kĩ? Na Ngai ũigue nĩ twaregana na ũthamaki ũyũ wa Nebukadnezaru wa gũitithia thakame. Ũrĩa wenda kũ-impeach aka-impeachwo, ũrĩa wenda kwandĩkwo ageka atĩa? Ũyũ mũthamaki arĩ mũkari. No tũrathoma ũhoro wa Nebukadnezaru, ũrĩa enda kũũraga ageka atĩa? Ũyũ mũthamaki arĩ mũũru, enda kũũraga anake no oraga, enda kũũraga athuri no ekaga atĩa? Nenda kũũraga arĩa mamũrigicĩirie nĩ ekaga atĩa? No nĩ agĩtũũraga, no ngagĩtũũraga. No rĩrĩ, nĩ harĩ ũndũ mũingĩ thaitha Ngai, tondũ Nebukadnezaru ũthamaki wake nĩ woirwo nĩ mũriũ. Ũthamaki wa Kenya ndũgakorwo ũguo. Tũtikwenda ariũ a athamaki matwathe nĩ twarega. Nĩ kũrĩ atumia angĩ maciarĩte ihĩĩ na irĩtu, mangĩthamaka na maathane. Mwathani arogocwo. Ona niĩ kĩrĩ kanya njagaga. Niĩ nĩ kanya njĩkaga atĩa? Onawe no kanya wĩkaga atĩa? Haleluya. No Ngai arohe gũtũũgĩra ciana cianyu, na tondũ Ngai nĩ Ngai arogarũrania maũndũ. Kwĩ hĩndĩ twarũgamĩte haha na inyuĩ tũkĩhoya ũhoro wa ũthamaki wa royal families. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũiguire. No ihoya rĩu rĩainainirie nginya kũrĩa UK. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga atĩa? Ngai nĩ aiguaga. Ũguo Ngai athamaki arĩa meho, magavana marĩa meho, maseneta marĩa meho, to nginya twathwo nĩ ihĩĩ ciao. Ũthamaki wa ciana ciao nĩ twaka. Bwana asifiwe sana. Kana inyuĩ mũticiarĩte? Kana kwanyu gũtingĩathana? Mũciĩ kwanyu gũtingiuma mũthamaki? Gũtingiuma magavana? Gũtingiuma maseneta? Gũtingiuma ma MP? To nginya ũthamaki ume gwa Kamau mũirũ, Kamau mwerũ, Kamau mũtune. Ũthamaki no ume nda-inĩ cia atumia aya. To nĩ Ngai ũtũmaga ciana itũũre, na nĩ Ngai ũgayagĩra andũ ake ũrĩa ekwenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hau harĩ ũndũ ndeciria. Na woka ndĩ haha no ũcio nĩ wakwa na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Tũrabatara kwambata kĩrĩma. Mwathani arogocwo. No rĩrĩa tathikĩrĩria haha, no rĩrĩa aitĩkire gwĩtũgĩria na kũmia ngoro nĩguo eke maũndũ ma mwĩĩro rĩ, nĩ arutirwo gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki agĩtunywo ũnene. Haha nĩ tũgũcokera na tuge na hinya na tũthome hamwe. No rĩrĩa aitĩkire gwĩtũgĩria
Ngai uyu no ngacenjetie, Ngai uyu no ngagarũrũkĩte, Ngai ndũgĩ confirm kiugo gĩkĩ na ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo. No kiugo gĩkĩ Ngai ũkĩhũthĩre na anene arĩa maratũtongoria, tondũ ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte. Tigai gũtinda mũkĩingĩra marebe-inĩ ihinda rĩa ndebe ti nginyu. Ambai mũthiĩ maru-inĩ na mũthome raini ĩno. No rĩrĩa aitĩkire gwĩtũgĩria na kũmia ngoro nĩguo eke maũndũ ma mwĩrĩ, nĩ arutirwo gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki na agĩtunywo ũnene. Mwenda gũtunyana ũthamaki, ũtunyanei na kiugo kĩa Ngai. Mwenda kũng'aũrania ũthamaki, ũng'aũraniei na kiugo kĩa Ngai. Tigai gũtinda mũgĩtũhe ũhoro wa 2027 gũteithia kanitha raini na hoi Ngai raini, anabii makambĩrĩria kũratha 2027. Ithuĩ ta kĩgongona kĩa Theophilus tũingĩre mahoya-inĩ, twĩre Ngai angĩkorwo mwĩtũgĩrio nĩ ũroneka rĩ, nĩ twarega ũthamaki wa mwĩtũgĩ. Angĩkorwo ũthamaki nĩ ũraita thakame rĩ, nĩ twarega ũthamaki wa ũiti wa thaka, kana tiguo? Twĩ hamwe? Nĩ mũkũra kanitha? Sande nĩ mũgoka tene? Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ maandĩko mareka atĩa? Na kũmia ngoro nĩguo eke maũndũ ma mwĩrĩ, nĩ arutirwo gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki na agĩtunywo ũnene. Ngai ũrotũrũwĩrĩra na wĩke ũguo kiugo gĩaku kĩroiga. Bwana asifiwe sana. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga, agĩcoka akĩrindũrwo, ugai ameni, agĩthengio thĩinĩ wa andũ. Tondũ ũngĩtĩĩa mũno nĩ ũthengagio thĩinĩ wa andũ. Ona ũngĩũragana mũno ũbatiĩ gũthengio thĩinĩ. Ũngĩninana mũno ũbatiĩ gũthengio thĩinĩ. Ũguo mũthamaki Nebukadinezaru kwĩ hĩndĩ athengirio thĩinĩ wa kĩ? Ngai arothengia thamaki arĩa maitaga thakame thĩinĩ. Athamaki arĩa na nene arĩa matongoragio nĩ mwĩtĩo, Ngai aromathengia thĩinĩ. Ũguo tũbatiĩ nĩ kũng'aũranĩrio thamaki ha? Nayo ngoro yake ĩkĩgarũrwo ĩgĩtuĩka, agĩgĩthiĩ gũtũrania na njagĩ cia kĩ? Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ gũtũrania na njagĩ cia kĩ? Akarĩaga kĩ? Naguo mwĩrĩ wake ũkaihũgagio na ime riumĩte igũrũ, o nginya, ugai o nginya, rĩrĩa amenyire atĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe ũthamakagĩra ciana cia Adamu. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe ũthamakagĩra ciana cia Kenya. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno niwe ũthamakagĩra kĩgongona gĩake, na atĩ ũthamaki ũcio wake aheaga o ũrĩa angĩenda, aheaga o ũrĩa angĩenda. Bwana asifiwe sana. We nawe Belisazaru mũrũwe rĩ, ndũigana kwĩnyihia o ngoro ona hanini, ngoro ona hanini. Ona watuĩka nĩ wamenyete maũndũ macio, ndũigana gwĩka atĩa? Ndũigana gwĩka atĩa? No nĩ kwĩnenehia weneneheirie Mwathani wa igũrũ. Ũgĩkĩrehithia o haha mbere yaku indo iria arutagĩrwo wĩra nacio nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Ũyũ nake ndarĩ mũnanui. Haleluya. Nawe we mwene mwena athani a bũrũri waku na atumia aku na thuria ciaku mũkĩnyua ndibei nacio, mũrotahĩka nĩ aya, mũrohĩa nda mũgĩcũnga. Nĩ indo cia Ngai mũragĩra kĩene. Ithuĩ nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai toĩ mwathire mũkĩhenania. Ithuĩ toĩ muoete Bible na igũrũ mũkiuga inyuĩ mũrĩ ahonoku. Ithuĩ tokuo mwarĩragĩra na nokuo mwagĩra kĩene. Ona ningĩ we nĩ ũkumĩtie ngai iria cia betha na cia thaha na cia gĩcango na cia igera na cia mbaũ ona cia mahiga, o iria itonaga kana igeka atĩa, ona kana ikamenya ũndũ. No ndũigana kũgocithia Ngai ũrĩa ũkũheaga mĩhũmũ ya muoyo na rũhĩ rwake we mwene, na akamenya mĩthiĩre yaku yothe. Mwathani arogocwo.
na riu undu ucio niguo utumite arehithie njara iyo yumite hariwe niguo ndemwa ici ciandikwo nacio ndemwa ici ciandikitwo ikuga ũ ugai ikuga ũ mene haha nĩ mũhĩtagia haha na ta ũrĩa wĩraga andũ atĩrĩrĩ kĩai tuge wega wa mwathani witũ kĩai tuge wega wa mwathani witũ Jesu Kristo akorini thoguo tigwe koragwo yandĩkĩtwo mwathani arogocwo nao haha ũhoro wa mene mene tekel haha nĩ tũgwetaga mene mene tekel no twakinya nĩ ufasini Bwana asifiwe sana ukaigua andũ nĩ mahwerereke tondũ rĩ nama ũguo roiga kana no maandĩko ma Ngai makoiga naguo ũtaũri wa ũhoro ũcio nĩguo mene nĩ ta kuga Ngai nĩ atarĩte mĩaka ya ũthamaki na akaũnina. Hallelujah. Tekel nĩ ta kuga takinyai hau. Bwana asifiwe sana. Na nĩ gĩtĩ gĩkĩ mũthamaki wanetwo tondũ ithe arĩ mũthamaki no ndarĩ mũki ndarĩ kĩ rekei twarie andũ a Ngai na mũndore mũtige kũinama no mũtige kũrora mĩrango-inĩ ndarĩ kĩ ndarĩ mũkinyi ũyũ rĩ nĩ ta andũ arĩa marĩtio ũhoro wao nĩ kũherethu andũ arĩa maciarĩtwo matarĩ kĩ na akanengerwo kĩ ũthamaki utongoria ndũkwenda kũnengerwo mũndũ ũtarĩ ona ũrĩithi no thĩnjĩri ndũkwenda kũnengerwo mũndũ ũtarĩ mũkinyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No nginya andũ makorwo marĩ akinyu na marĩ agima meci na matigakorwo nĩ mathũkaga gatongo. Ũguo thamaki ũkĩneanwo kana ũthĩnjĩri ũkĩneanwo thutha ũyũ nĩ ũkamenya na mũndũ ũcio ndathũkaga kĩ hakiri ciake nĩ nje na nĩ mũkinyu na nĩ mũkindĩrĩku. Bwana asifiwe sana. Peresi nĩ ta kuga ũthamaki waku Bwana asifiwe sana. Ũthamaki waku nĩ watũkanga hinya ũrĩa ũrarĩ naguo nĩ wagayanio hinya ũrĩa warĩ na thoguo nĩ wagayanio. Mwathani arogocwo. Nĩ ũgayũkanĩtio ũkaheo Amedia na Perisia na andũ amahetwo rĩ Amedia no ahoi mĩhianano Aperisia no ahoi. Bwana asifiwe sana. Ũguo Peresi nĩ kuga ũthamaki woyo moko-inĩ ma hoi. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai makoiga atĩrĩrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ thutha wa ũguo Belisasaru agĩatha andũ ake magĩkĩhumba Danieli nguo cia rangi wa sambarau na agĩkĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo naguo ũhoro ũcio wake ũkĩmenyithanio kũndũ guothe atĩ nĩwe ũtuĩtwo mwathani wa gatatũ ũthamaki-inĩ ũcio. Laini ya mũico 30 na 31 na rĩrĩ ũtukũ oro ũcio Belisasaru ũcio mũthamaki wa Akalidei akĩũragwo. Bwana asifiwe sana. Ta wĩyũrie akua kĩ Mwathani arogocwo. We tokĩrai Mwathani agocwo tondũ mothamaki matingĩrũgama na meri. Danieli nĩ ahungwo nguo cia rangi wa sambarau githĩ ti nguo cia thamaki. Danieli nĩ ahumbwo kĩrengeri. Bwana asifiwe sana. Nĩ atũgĩrio nĩ mũthamaki ta mũthamaki. Ũguo no gũkua nĩ mũthamaki nĩgetha Danieli eke atĩa na nĩgetha hacoke ithenya-inĩ rĩa mũthamaki Belisasaru ũthamaki wa Dario warahũke. Ũthamaki wa mũthamaki Dario warahũke. Mwathani arogocwo.
Na rĩrĩ ũtukũ ona ũcio Belisazaru ũcio mũthamaki wa Kalidei akiũragwo, nake Dario Mũmedia akĩgwatĩra ũthamaki ũcio. Nake Dario ũcio arĩ ta wa mĩaka 60 62 ya mũthamaki Dario. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa oire kĩ? Haleluya. Anga nĩtũrĩroraga mĩaka tũgĩthurana. Kwĩci anga nĩtũrĩroraga mĩaka nginya na tũkĩamũrana. Rũgama ina igũrũ kanitha. Ngai kiugo gĩkĩ nĩ gĩaku. Tũheo taũku wa thĩiniĩ mũno nĩ tondũ kũigua nĩ twaigua, ona gũthoma nĩ twathoma. No rĩrĩ Ngai wĩna ũrĩa ũratwĩra, ndwarĩtie ta wĩ bũrũri wa ũgeni. Ũguo nĩ ithuĩ tũthahĩtie kĩgongona gĩaku, nĩ ithuĩ tũhũthĩrĩte indo cia kĩgongona na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Eheria ũhinga thĩiniĩ witũ Mwathani, eheria rũthũro thĩiniĩ witũ, eheria ũiru na ũhinga na rũthũro na rũmena thĩiniĩ witũ, eheria ũru wothe thĩiniĩ witũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga Ngai tuohere, Ngai tuohere. Nĩ tũkũruta wĩra thĩiniĩ wa nyũmba-inĩ yaku ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ tũkũruta wĩra thĩiniĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru ũrĩa kwagĩrĩire. Ngai reke tũrĩkĩrĩrie wega. Thengia roho wa ũhinga thĩiniĩ witũ, thengia roho wa ũhinga thĩiniĩ witũ, thengia roho wa ũiru thĩiniĩ witũ. Ũhũthĩri wa indo cia nyũmba yaku Mwathani tũtigũitanga na tũtikwananga thĩiniĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gĩkuũ kĩa mũthamaki Belisazaru gĩakinya ihinda rĩtarĩ ikinyu, nĩ tondũ nĩetĩkĩrire kũhumba Danieli nguo cia mũthemba wa sabala, rangi wa sabalau. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga ithuĩ nĩ tũgũtũũra muoyo, nĩ tũgũgũtĩithia Ngai wa igũrũ, nĩ tũgũkwambararithia mũno Mũrungu ũrĩ tha. We mwene hinya mwene ũhoti nĩ twakwambararia mũno. We nĩwe batwaranire na Danieli, ndwamũrekereirie moko-inĩ ma mũthamaki Belisazaru mũriũ wa Nebukadinezaru. Twakwambararia mũno we Ngai, kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa iheo iria ithagathagagwo nĩ ago na aragũri nĩgetha matũrehere nyũmba-inĩ yaku. Nĩ twacirega Mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ twakararia nguo cia kũhumbwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ twakararia iheo cia ahoi mĩhianano, nĩ twakararia Ngai wakwa Mwathani wakwa. Tũtigwĩtĩkĩra tondũ na Danieli nĩ aregire, na rĩrĩa ahumbirwo nguo icio mũthamaki no gũkua akuire. Rĩrĩa anengerirwo kĩrengeri kĩu mũthamaki no gũthenga athengire, tondũ matingĩarũgamanire arũme erĩ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ Mũrĩithi ũrĩ tha, twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ ta ũrĩa waheire mũtumia ũyũ wa Nebukadinezaru akĩhoreria ngoro ya mũriũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, tondũ ona matũ ma kũigua marĩa marĩ na mũriũ nĩ mahũthĩkire, no mĩandĩko ĩrĩa yandĩkirwo rũthingo-inĩ ndĩathengirio, ona ndĩataũrirwo nĩ ago kana aragũri, ona Kalidei matiahotire gũtaũra, no ũũgĩ waku nĩ wataũrire Ngai. Roho wa kwĩnyihia nĩ wataũrire Mũrĩithi ũrĩ tha, roho wa ũũgĩ na roho wa ma nĩ wataũrire. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩrwo tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wa ũrĩithi na ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ kuo. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũmenyo na ũtũhe roho wa ũtaũku, nĩgetha tũteithie arĩa mohetwo, athamaki arĩa mohetwo tũmohore, andũ arĩa mohetwo tũmohore, arĩa arwaru tũmere nĩ mahingũrĩirwo na nĩ mahonetio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mamakĩte na magatuka ithithi maingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũkũmahumba riri waku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. We Ngai ũtatiganĩirie Danieli,
niwe twerirĩrio twarane hamwe na ithuĩ we ũtatiganĩirie Danieli niwe twetĩkia wĩ Ngai witũ we waheire Danieli ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na akĩrutĩrwo wĩra gũgĩtuĩka nginya nĩ acaũkĩte ngoro nĩtwakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha nĩtwakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ ũhoti nĩtwakwambararia mũno mwene thayũ mwene riri nĩtwagũtũgĩria mũno twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru Ngai twoiga nĩ ũrĩ hinya Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ nĩ thengio nĩ tondũ we wĩ Ngai Danieli ona arehwo he mũthamaki onorio ciũria cia kĩnyũrũri Ngai wakwa mwathani wakwa no wamũhotanĩire ona thinĩkanio ngoro yake na mĩario no wamũhotanĩire gũtiramakania tũthinĩkanĩtie atĩa gũtiramakania tũnyũrũrĩtie atĩa no arĩa arwaru no mekũhona arĩa mohetwo no mekuohorwo arĩa marĩ ruo-inĩ no mekuma ruo-inĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno ona twagaciaria gũtũtetera ona twagaciaria gũtwarĩrĩria roho waku mũtheru nĩ ekũrũgama ithenya-inĩ na arute wĩra ũrĩa wĩ wake twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai we nĩwe hinya witũ we nĩwe ũhotani witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ mwathani reke gĩthereme meciria-inĩ maitũ reke gĩthereme ngoro-inĩ citũ reke gĩthereme mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ nĩ tondũ wa ũhotani waku we mũrĩithi ũrĩ hinya we mũrĩithi ũrĩ ũhoti nĩtwagũtũgĩria Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩtwagũtũgĩria twanĩrĩra twoiga nĩtwagũtũgĩria we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩtwakũnenehia nĩtwagũtũgĩria we nĩwe Ngai witũ nĩtwagũtũgĩria Jesu mũthamaki wa thamaki nĩtwagũtũgĩria we ũrĩa rutire rĩruta rĩmwe we mũmethũri wa tũtembe nĩtwagũtũgĩria ciũmbe inya iria i muoyo iroigire we nĩwagĩrĩire na nĩkĩo twagũtũgĩria athuri arĩa 24 maroigire we nĩwagĩrĩire ũrathengia rwĩmbo rũkũrũ tũnua-inĩ twao maroiga we nĩwagĩrĩire nĩtwagũtũgĩria mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩtwagũtũgĩria nĩtwakũnenehia gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe Ngĩambĩrĩria rũgendo ndiũĩ-inĩ rwa mathĩna ndeiraga ngũtũra na gĩkeno ngĩkwĩna
mana ningĩ mĩikũrũko kĩndeithie kũhotana Mwathani. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya ũhiki. Ũhikania agĩũka akore ndĩarĩirie akore ngwetarĩ na maroro. Ndĩrĩria rũgendo ndioĩrĩ rwa mathĩna, ndĩraga gũtũũra na gĩkeno. Ndioĩrĩ rũrĩrĩ mana ningĩ mĩikũrũko kĩndeithie kũhotana Mwathani. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya ũhiki. Ũhikania agĩũka akore ndĩarĩirie akore ngwetarĩ na maroro. Nĩngwenda gũgakĩona gĩkeno kĩa matu-inĩ ma ũrĩa Stefano onire. Hĩndĩ ĩrĩa we ahũrirwo na mahiga nĩ Ayahudi, no rĩo Ngai akĩona igũrũ. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya ũhiki. Ũhikania agĩũka akore ndĩarĩirie akore ngwetarĩ na maroro. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya ũhiki. Ũhikania agĩũka akore ndĩarĩirie akore ngwetarĩ na maroro. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya ũhiki. Ũhikania agĩũka akore ndĩarĩirie akore ngwetarĩ na maroro. Nyambĩrĩria rũgendo ndioĩrĩ rwa mathĩna, ndĩraga gũtũũra na gĩkeno. Ndioĩrĩ rũrĩrĩ mana ningĩ mĩikũrũko kĩndeithie kũhotana Mwathani. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya ũhiki. Ũhikania agĩũka akore ndĩarĩirie akore ngwetarĩ na maroro. Nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo, nĩngũmenyerera nguo ya ũhiki. Ũhikania agĩũka akore ndĩarĩirie akore ngwetarĩ na maroro. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ waregire Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtio nĩ Danieli atukane na ngai ciago na aragũri. Ũkĩrũgamia Danieli nĩ tondũ nĩ Danieli. Hinya na ũnene waku ũkĩonekana thĩinĩ wa Danieli. Akalidei othe makĩhotwo, ago na aragũri othe makĩhotwo. Ngai wa Danieli akĩonekana maitho-inĩ ma mũthamaki. Nĩ twakwambararia mũno Ngai, nĩ twagũtũgĩria mũno Mũrungu ũrĩ tha, nĩ twakwĩnyihĩria mũno mwene ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge nyita sadaka yaku ũguo, no nyite gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthaitha Ngai. Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ. Rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesũ tonye thĩinĩ. Gũcanaka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe
Ningĩona cio iurungĩtwo kaingĩ kũgwata ũgenia kĩani nemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgamenya matonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro Yua neithu na kore nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ igane rĩagĩru Mwathani Jesũ ũtonyere Yua neithu na kore nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ igane rĩagĩru Mwathani Jesũ ũtonyere Gũconoka tondukuri thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio iurungĩtwo kaingĩ kũgwata ũgenia riũa nĩ itherũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ igane rĩagĩru Mwathani Jesũ ũtonyere Nĩũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ gũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio iurungĩtwo kaingĩ kũgwata ũgenia Nĩũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja matonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa riũa nĩ itherũ na kore nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ igane rĩagĩru nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ Ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ ndũkarũgame mũromo-inĩ rĩu nĩndaigua mũgambo waku Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ riũa nĩ itherũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ itherũ igane rĩagĩru nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ gũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio iurungĩtwo kaingĩ kũgwata ũgenia theria ngoro yakwa nĩ njũru riũa nĩ itherũ na kore nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ
gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera agirie mucii wa ngoro yakwa waninemetwo ni gwithondekera no riu ndikwenda urugameja watonya ni uguthondekera agirie mucii wa ngoro yakwa ini tondu ucio ndakuhoya uke gutire mugeni ungi tawe atonya ni uguthondekera wagirie mucii wa ngoro yakwa wauka mwathani utonye thiini ukarugame muromo-ini riu nindaigua mugambo waku Mwathani Jesu utonye thĩinĩ niuka mwathani utonye thiini ukarugame muromo-ini riu nindaigua mugambo waku Mwathani Jesu utonye thĩinĩ inyinemetwo ni gwithondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja atonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa Thank you. We niwe tweta utonye thiini ni thengio Ngai we nowe ũngĩhota kwagĩria meciria maitũ ona ngoro citũ ithuĩ nĩ tũremetwo we no ũhote na nĩkĩo twakwambararia ũtiramakania Danieli atuĩrĩirwo atĩa ũtiramakania mũthamaki amũnyũrũrĩtie atĩa no hinya waku nĩ wonekanire thĩinĩ wa Danieli hinya na ũtorania waku nĩ wonekanire thĩinĩ wa Danieli rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha Mũrungu ũrĩ tha rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya twakwambararia mũno Ngai witũ na tũiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata ũtiramakania iheo iria twĩrĩirwo ũtiramakania thahabu iria twĩrĩirwo no twĩrĩgĩrĩire kiugo gĩaku rũgama na mawĩra maitũ marĩa tũrutaga o mũthenya ndamaneana moko-inĩ maku ndanengera na indo iria andũ aya manyitĩte na moko mao rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũhanda he andũ aya ũtaũku wa kũhanda nyingĩ ekũgetha nyingĩ wa kũhanda tũnini ekũgetha tũnini rĩtwa rĩaku rĩrogocwo wĩ ũrekagĩrĩria mahinda na mathaa rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ ũrekagĩrĩria mahinda ma kũgetha na ma kũhanda tũrĩ mahinda-inĩ ma mahanda tũiguĩrĩre tha Mwathani reke tũhande kũringana na ũrĩa ũgũtũhotithia ndũkareke andũ aya mahanda mbembe magethe ndutu theri ona mahanda waru ndũkareke magethe makũgi rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mahanda na wendo mekũgetha na wendo mahanda indo nyingĩ mekũgetha nyingĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha project ciothe ciĩ mbere itũ twaciga moko-inĩ maku we provider andũ aku Mwathani nĩgetha meke o ũrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge tũrehe indo citũ haha nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere arĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũragoro ũguo na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete ĩwaĩire marũa mabata makunyonereria njĩra igũrũ
Nĩrigwo nĩkuga nĩ wega tondũ nĩwaheire ithaga rĩa goro ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie nĩndaima bũrũri wa thĩna ndorete igũrũ ngonera wakwa tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagĩra nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ikenete tũgĩkũraine na tũkĩgimara ireke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie nĩndaima bũrũri wa thĩna ndorete igũrũ ngonera wakwa tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagĩra nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra na tũkĩgimara ireke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke itigakuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere harĩa ngũrĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũragoro ũguo na nĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete nĩndoima bũrũri wa thĩna ndorete igũrũ ngonera wakwa tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagĩra nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ũrere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke ngwarĩrie gĩkombe gĩkĩ kĩreke
baba tukinyuanire ngoro ikenete tugikora ithuĩ na tũkĩgimara ireke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tondũ nĩguo onire nĩ wega kĩreke twarĩrie tondũ nĩguo onire nĩ wega kĩreke twarĩrie itigakuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũtũĩ mbere ũrĩa ngũĩ nĩndacokia ngatho mbere yaku yuaga nĩ wega kũrarora ũguo na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ikenete tũgĩkora ithuĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke nĩtũima bũrũri wa thĩna ngorete igũrũ ngomera kuo tondũ kũu njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa igakenagĩra nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ikenete tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire nĩwetagĩrĩre thĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna kũrehe mothe ngĩgũikara baba tondũ nĩguo onire nĩ wega kĩreke twarĩrie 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 ti-itherũ we wĩ Ngai tũtiĩtigithĩria kuga wĩ Ngai maũndũ marĩa twereire nĩmo twetereire na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho ugai na hinya amen hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega na mũrathimwo mũno nĩ Ngai na mũiyũrwo nĩ wega wa Ngai Bwana asifiwe sana ndakĩria hau ndĩmwĩra kwambĩrĩria gwĩka atĩa mũkũmũhe ndeto ciakwa na to iria ngũtũmĩtwo ndĩmwĩre ndamwĩra na nĩ mwaigua-rĩ mũtikĩreke tũcokerie pastor witũ ũndũ ũrĩa ingĩenda kũmũririkania no mweri 6 wa gatandatũ tũkorwo twĩ mahoya-inĩ mũno na mĩeri ĩno yothe ĩtatũ nginya mweri wa 7 mũico-inĩ twĩ mĩeri-inĩ ya mahanda kĩrĩa wĩriragĩria ndũngĩona ũtahande mũndũ wa kũigua kĩ atĩa wahanda 50 ũkagetha kĩ wahanda 100 ũkagetha kĩ wahanda kĩrĩa wahanda no kĩo ũkũgetha na to nginya wĩrwo handa niĩ no gũkũririkania ndĩreka atĩa ndĩrakũririkania Ngai amũrathime na mwĩke wega na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani Bwana asifiwe sana na nĩ mũgũthiĩ kũraihu nĩ tondũ wa hinya wa Ngai Bwana asifiwe sana na Ngai amũrathime God bless you amen tukiharĩrĩria nigetha Margaret oke arathimithie ndungata ya Ngai twambe tunyite Naomi ũgeni agĩtũrehera mũthamaki
nitukenaga athamaki magiciarwo athamaki a nduri na athamaki a andu anja Ngai amurathime twana twatene ni twatwa Jesu Twa Jesu magitugiria no Jesu akimakania nake akira manyina rekei twana tukekuremia. Ngai wi mwega na wi mutugi Ngai wi muiguatha na wi muhoreri ndaneana Naomi moko-ini maku ndamutheria na ndamwamura na thakame theru ya gaturume ndamucokia kigongona-ini ndamucokia wira-ini waku Ngai na tugacokia ngatho na tukambararia ritwa riaku ni tondu ni itheru na ri hinya ni tondu wa kumuteithia na kumuthara ugwati-ini wa kuohoka ritwa riaku rirotugira ndanyita Naomi ugeni hamwe na ciana ciake nyamukirite kiheo giki umuhete kiri ngerenwa yake ndatheria mwana uyu na thakame theru ya gaturume ndamuiyukia kigongona-ini giaku ndamutigithukania na ritwa ririetagwo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mwana uyu muthamaki wa thamaki torio turaga muoyo ni Jesu woigire ciana irekwo ciuke kuri we arutwo na mageria gucikania uhoro ucio ndwahotekekire twanengera na mwana uyu kigongona-ini giaku Ngai twamuiyukia muthenya barigisi twamwathĩrĩrio tũũro mwega twamwathĩrĩrio tũũro mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru iheo iria wĩhokagĩra andũ aku cio tungata nĩcio twehokera mwana ũyũ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Emmanueli mwene nawe yamarikitoro mathiraga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ nawe Ripora kwa noro
gutheria Swami yahota gutheria yahota gutheria guothe Swami ona niĩ ndaruka kũrĩwe yahota gutheria Swami kuma ndarua na rũĩrũ rũkiuma nguraro cia Jesũ rũire kumagia wendo wake igatiga ona ndatua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rũire kumagia wendo wake igatiga ona ndatua kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene nawe ya marigĩtwo ruo mathiaga gĩko biũ magathira gĩko gĩothe magathira gĩko gĩothe biũ nawe ya marigĩtwo ruo mathiaga gĩko biũ kuma ndarua na rũĩrũ rũkiuma nguraro cia Jesũ rũire kumagia wendo wake igatiga ona ndakua rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ rũire kumagia wendo wake igatiga ona ndakua mũici wa banĩirio na Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo ona niĩ ndaruka kũrĩwe yahota gutheria Swami yahota gutheria guothe yahota gutheria guothe Swami ona niĩ ndaruka kũrĩwe yahota gutheria Swami. thakame yaku nĩwe thambagia na ĩgatheria. Twatheria Danieli na thakame theru ya Gatũrũme. Mũrimũ ũyũ mũnyitĩte wa kũgũa nĩ twaũkũma, nĩ twaũkũma, nĩ twaũingata thĩinĩ wake. Mwarĩ wa nyina nĩwe ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩake, na ti-itherũ andũ manoya mũndũ magakũrehera makaga gwa kũingĩrĩra, magatharia nyũmba na igũrũ, makaharũrũkia kĩbarĩ magũrũ-inĩ maku. Mũndũ ũcio tiwe wakuĩte kĩbarĩ, no wamwĩrire oe kĩbarĩ etware. Danieli wĩ harĩa ũrĩ amũkĩra kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhoneirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa wohoreire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ kĩama gĩaku ũringĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona arĩa angĩ othe megũkũ arwaru ndaria kũhona na moe ibarĩ ciao metware. Nĩ ihinda rĩa kũhonania, nĩ ihinda rĩa gwĩka gĩko na ciĩko cia tha kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai. Ndĩna ũingĩ wa wĩtĩkio, andũ nĩ megũka mĩena yothe na yumaga rũhuho,
na ithuĩ tũhe kwĩigua na gwĩtaũkwo na kwĩmenya mũrĩithi mwega. Nĩ ũkũhonia andũ aku, nĩ ũkũhonia athuri, nĩ ũkũhonia atumia, nĩ ũkũhonia anake na airĩtu na ciana. Ndĩna ũira wa kana kararĩ gekwo operation nĩ tondũ wa maĩ nda. Nĩ ũrahonirie mwana ũyũ. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mwana ũretwo Perpetua, operation yake nĩ ĩrarĩkire. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũhonanagia, wĩ Ngai ũrutaga wĩra wake na ũhũthagĩra arĩa ũkwenda kũhũthĩra. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra mahinda maya ma ithirĩro. Gũtiramakania andũ aitũ mekuga atĩa, gũtiramakania bũrũri ũkuga atĩa, gũtiramakania andũ arĩa marĩ akwa mekuga atĩa, no we wĩ Ngai ũhonanagia. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ Ngai, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai wĩkaga maũndũ ma kwĩgocithia, Ngai wĩkaga maũndũ ma kwĩonania. Ona arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ na mena arwaru mĩciĩ-inĩ yao, mena arwaru mathibitarĩ-inĩ, ndaria kũhona, ndaria kũhona, ndaria kũhona. Na we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia, we wĩ wiki nĩwe wohoranaga. Nĩ ihinda wĩke gĩko nĩgetha wĩra ũyũ harĩa ũrendaga gũthatĩrio kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtaũkwo. Nĩkĩ kĩrendaga kũninwo, nĩkĩ kĩrendaga kuohwo, nĩkĩ kĩrendaga gũkunĩkwo. Shaitani conoka, arĩa mohetwo nĩ mohorwo, arĩa mekorokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo, arĩa arwaru nĩ mahonetio, arĩa hinyaru nĩ mekĩrĩtwo hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ Ngai, twoiga we wĩ mũtheru, twoiga we wĩ mũtheru, twoiga we wĩ mũtheru, twoiga we nĩ ũhonanagia. Tũrenda hinya na ũnene waku wonekana wĩra-inĩ ũyũ Ngai. Ongerera ũira wa wĩtĩkio nĩmĩ-inĩ citũ nĩgetha tũtorie ndamathia. Nĩ tũgũtorania nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. O harĩa ũrĩa mbararia moko maku na igũrũ, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamũhitha guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, ndamũhitha ũtorania-inĩ wa Ngai witũ, ndamwathĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Rũgamai wega na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtegũcenjia kana kĩgarũrũke. Rũgamai na ũhonokio wa Ngai ũrĩa ũtegũconoka mahinda ma marigĩrĩrio. Rũgamai na ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Thayũ na gĩkeno mũrogĩa nacio, riri wa Ngai ũromũiyũrĩrĩra, ũtugi wa Ngai ũromũiyũrĩrĩra, kĩrathimo kĩa Ngai kĩromũkinyĩrĩra. Ngai arorathima wĩra wa moko manyu, Ngai arorathima riumagarĩro rĩanyu na ihũndũkĩro rĩanyu. Arĩa marĩ TV-inĩ mũrorathimwo nĩ Ngai, arĩa marĩ YouTube-inĩ mũrorathimwo nĩ Ngai, na inyuĩ mũrwarĩte mũrĩ mĩciĩ-inĩ, ambarariai moko manyu na igũrũ. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũkũrĩ o hau ũrĩ gwaku mũciĩ, ũkwarahũre na ũkũhonie, nĩ tondũ nĩ hinya wa matu-inĩ. Ũtorania wa Ngai reke wonekane, ũnene wa Ngai reke wonekane. Arĩa marĩ TV-inĩ mũrohona na mwamũkĩre hinya wa Ngai, arĩa mũrĩ YouTube-inĩ mwamũkĩre kũhona na ũtorania wa Ngai wonekane igũrũ rĩanyu. Thayũ na riri wa Ngai rotwarana hamwe na inyuĩ, ũnene wa Ngai rotwarana hamwe na inyuĩ. Ndamũhitha handũ mũtangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, ndamũhitha ũthamaki-inĩ wa Ngai na kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngĩkwĩra Ngai ũririkane kĩgongona gĩkĩ, na ũririkane arĩa othe maratungata na ngoro theru, arĩa othe maratungata na meciria matheru, arĩa othe ohete wĩra nĩwe ũmahete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, reke mamenye nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge na hinya, Bwana Yesu asifiwe.
iguru tusimame tushukuru Mungu ndio adugata roga meichokerie gaigaga. Asante Mungu wetu, twaliinua jina lako tukisema uinuliwe na upewe sifa. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Kutoka asubuhi umekuwa pamoja nasi Jehova. Jina lako liinuliwe na lipewe sifa. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mkuu. Uishie milele na milele Baba yetu. Tumeona ukuu wako siku ya leo Jehova. Tumeona ukitenda Baba yetu. Tumeona ukiponya mfalme wa wafalme. Twaleta mtumishi wako mikononi mwako Jehova. Jina lako liinuliwe na lipewe sifa. Niwekete wega muthamaki wake gongona. Kumara ushine muthamaki mwega. Kumara ni adungata yako ingerire kigongona inegeke mwathani. Netukuonete Jehova jire. Nere twali yakutwa barali ya Ngai. Netwauga we Ngai mwega, we Ngai munene, we Ngai mutugi. Newekete magegania mwathani. Ni umumenyereire muthamaki wake gongona. Kirio kumutumeta ndi atukinyeirie Ngai. Kirio kumutumete oki aturehere ni akinyetie Ngai. Oguorio rio muheire ni akinyetie thiini wa nyumba yaku mwathani. Ngumona ugoci gucokerere. Baba yetu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ni thengio ni hinya urio muhete Ngai. Ni thengio ni kumuhe nginya hinya wa maguru akaruga makigongona ine kuma rire ingerire Ngai. Ngumona ugoci ni kuri we Jehova. Twakwambararia na twagucokeria ngatho ni undu wa kiugo kiria tuhena atukinyeria Ngai. Urotura mumenyereire mwathani, urotura muhithete Jehova. Twakwambararia muno na twagucokeria ngatho. Ngai witu riumagariro riake na ihundukiro riake. Ndukana mutiganeria Murungu wakwa. Ni tondu we niwe wambaniriirie nake muthamaki. Twarana nake Jehova jire. We mwega, we mutugi na we muiguatha. Niwe turacokeria ngatho muthamaki mwega. Twajua kwa sababu twajua ni chombo tu mfalme mwema. Unamtumia maana unampenda mfalme. Jina lako liinuliwe na lipewe sifa. Zidi kumtumia baba yetu. Zidi kumpa ufunuo wako Jehova jire. Zidi kumpa mafundisho yako Jehova. Ndio akituletea twasema uinuliwe na upewe sifa. Jina lako lihimidiwe sana mfalme. Wewe ni Mungu mwema. Wewe ni Mungu mkuu Jehova. Tumeuona uwepo wako Jehova. Kuria guothe akiumaragara aliumagaraga agethio Jehova. Twaranaga nake Ngai witu. Tukiambiriria kiumia kenge Murungu mwega. Ngai witu rotoro mumenyereire Jehova. Twarana nake Jehova. Mugitire maoru-ine Ngai. Mugitire mogwati-ine Jehova. Tumeona ukimtendea mema baba yangu. Ona gukinya haha ni guoko gwaku Jehova. Sio ati ni kutenda mema sana mfalme. Ti guthinga muno Ngai witu. No ni thano tugi waku. Tunasema ni asante baba yetu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ni thengio Ngai wa kigongona. Ti kawaida ni tha ciaku. Baba yangu twasema ni asante. Asante kwa wema wako baba. Twaranaga nake muthamaki witu. Akibishop John Gethire mwathani. Twamuhithoro ringi Ngai witu. Thakame-ine ya Mũrũguo Jesu Kristo. Ni toyo utari hodangi hota mwathani. Utangi mwatha dangi hota Ngai witu. Utangi mutongoria dangi hota hawa. Tunasema ni asante baba yetu. Tumeona makuu tukiwa katika hii madhabahu Jehova. Ukimtumia baba yetu kama shombo baba. Uinuliwe sana na upewe sifa. Ndio wamuhete muthegi Ngai wa kigongona. Kamuitereria maguta Murungu wagutongoria Theophilus Jehova jire. Ngumona ugoshine igucokerere. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Asante kwa uwepo wako Jehova. Twamwitiria ugitiri uria umanaga na iguru Ngai. Na twamwitiria thayo na gikeno Ngai. Murathimage no kamwikaga wega. Ni tuonete onene waku Jehova. Ithe-ini wake muthamaki ni tukuonete. Jehova ni tondu ni tuonire riorero ria kurira Ngai witu. Tugiukana tukirathimwo Ngai witu. Ugituhumbariri muthamaki. Ni tondu riria bararia moko Jehova. Atwetagirio honio Ngai. Agatweteria gutura Jehova. Ni araganaga na ikuo Ngai. Ni araganaga na ikuo muthamaki. Ni araganaga na ndwari Jehova. Twakwambararia na twagucokeria ngatho. Tumesema ni asante baba yetu. Jina lako liinuliwe sana na lipewe sifa. Ni wega ni tha ciaku na utugi waku. Wastahili sifa na utukufu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa baba yangu. Pokea shukrani mfalme mwema. Na ni katika jina lako na la mwanao Yesu Kristo tuomba na atakuamini. Amen. Turalimithia iduka tayari. Amen. Archbishop John Gethire, Jehova ro kurathima na kumenyagirire. Jehova ro tuma uthio wake ukwarire
agũkinyagirie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Kei tũikare thĩ, nĩ twakena na nĩ tũcokeirie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa mawĩko make. Ageni aitũ arĩa matũkuhĩrĩirie nĩ iba aitũ ageni, mũrĩ a goro na mũrĩ a bata. Ngai amũrathime na mũthiĩ na mbere na gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ tũmũnyitĩte ũgeni mũno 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 makĩria, na ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda gwĩta mũndũ ũtarĩ waingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai hĩndĩ ĩngĩ, mũndũ ũtarĩ woka thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai guoko igũrũ. Haleluya. Hũrĩrai ageni aitũ rũhĩ, kinyũkia ikinya rĩa mbere ũke ũgeithie kanitha na Ngai no egũgwĩka wega. Mũndũ ũtarĩ waingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai hĩndĩ ĩngĩ, karibishai mũgeni mũkĩhũraga hĩ nĩ tondũ wa Jesũ. Mũndũ ũtarĩ waingĩra hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, karibu sana. Katika nyumba ya Baba, wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbarikiwe, mbarikiwe sana. Ndoka gukwira ni wega, ndoka gukwira ni wagĩrĩire, ndoka gukwira ni wega, ndoka gukwira ni wagĩrĩire, ndoka gukwira ni ngatho, ndoka gukwira ni wagĩrĩire, ndoka gukwira ni wega, ndoka gukwira ni wagĩrĩire, ndoka gukwira ni wega, ndoka gukwira ni wagĩrĩire, ndoka gukwira ni wega, ndoka gukwira ni wagĩrĩire, ndoka gukwira Yesu ni wega, ndoka gukwira ni wagĩrĩire, ndoka gukwira ni wega, ndoka gukwira ni wagĩrĩire. Mwathani agocwo. Amen. Agocwo Jesu. Amen. Andũ arĩa mangĩthia maranyona, geithiai. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Hana wa Njirũ kana nyina wa Maina. Nĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesu ũndũ wa kũhonokia. Ndaina rĩmbo no gũcokia ngatho kũrĩ Ngai. Ndaima thabarĩ nene na ndakinya. Nĩ gũkũ ndirĩ ndagũka rĩngĩ. No ndungata kĩndĩ mĩonaga TV-inĩ. Na wiki ĩno yothe kwanjia kĩndũ Saturday, Friday hau. Ndiuaga tu gũka. No kũ niĩ ndiũĩ. Ona ingĩte haha ndikĩmenya kũrĩa ndathiĩ. No ndo hinya wa Ngai ndakinya gũkũ. Amen. Niĩ nyandĩkĩtwo nyumĩte kuma mwena wa taũni kũndũ gwĩtagwo Airways, arĩa moĩ side ĩyo. Kuma kwa ndĩ makinya gũkũ ndatũmĩra ngari 4 na nduthi ya 5. Na tondũ nyuma na wendo, atini nĩ Ngai kwete wendo ũcio. Ndauga umbali nimetoka na mahali nimefika, ndiyo maana ninatambua kwamba hivi nilipendeza, sio kwa uwezo wangu bali ni kwa uwezo wako, ndiyo maana ninatambua kwamba hivi nilipendeza. Nilipendeza tondũ nĩ akinya gũkũ. Amen. Ndaima nene na hĩndĩ nĩ ngari ya mũico ndarũgama, ndona andũ anduti ndamageithia, ndamoria kana moĩ kanitha ũyũ, ndũrĩ marĩtwa tondũ mamba mora ũmenya ngoma nĩ nagia na ndawe ngoma wĩ mũhote marĩtwa nĩ njiguaga rigwa mũhunjia akiuga TV-inĩ, no niĩ nginya rĩtwa rĩa riganĩra, namba ya riganĩra, kanitha ũrĩa wandĩkĩtwo ndariganĩrwo, no ndĩrangai tondũ Ngai nĩwe kũrĩa nyumire. Na nyumire ndina wendo nĩ gwatĩ ũguo tondũ ndina wendo Ngai ũhe tu rĩtwa rĩu. Hakuo mũndũ na mwanake mũrĩ na nduthi akuo, areho side ĩno, mwanake ũcio acoka hau rĩngĩ na nduthi, anjũria mamu kũrĩa gũthiaga rĩ, wanjĩra gwĩtagwo kwau, ndarikana rĩmwe Gĩthirĩ, anjĩra no Gĩthirĩ,
mutumia wake ai mutumia itwari ora oka njira mutumia wake etagwo atia mam Recho aja ni kwa Recho ndamwira ii anjira ndurite ni wakinya ndamwa iyo ari ahoire na kuothe ndauma ngende gitikira njure no nginya ngiakinya tondu wogo kwa Ngai ndacokia ngatho na ndaigua ndi murathime kigoco kiega mahunjio mega ani kutakenegio ni marutani nduketagira ndakona kirira kiingi ndakona kigoco kinene ta marutani mundu murumagira TV ne kana inyo meguko ni njigua tu marutani ndigwa kigo muno itagwo semina iko semina yake njega ijoketie ngatho ndamwa nyimite bwana kuruta wira kwa mundu musinya nikito ndugutaga mucucu mukuru na guka mukuru tia kuru guo muno tiga ni miri magiaga ndacokia ngatho ni thoma kanitha wa roho no cio mathoma PCA na tondu nika kuru kuwirio utu na kanitha wa roho thoma na PCA umundu ndigwa njuke thome mwena uyu ndigwa ndakere mundu ndona maida ni no gika gukuri kwa ngeria mwathimo ni geni kwa maundu mega amen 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 Ngai akurathime muno na akuhingirie meririria ma ngoro yaku amen kiria ukugirite uinuke nakio ni tondu ni Ngai haleluya amen rekei tuhoere cai Ngai twacokia ngatho ni giathi kiria utuharagiriria o muthenya wa kiumia mwathani reka kiagirire miri itu gikombe kiria tukuoya tunywe ona mugate uria tukuria kuma kurwaru kuhone na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe Mũriũ na Roho Mutheru twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 athuri tigai kundora uru niguriganirwo mutirona na tumiaka ukai mutuinire andu ciana ithie na mbere ikinyua cai na andu mathie na mbere makinyua gacai Ngai amurathime murikie turathimane ngwĩhũgĩra mũthenya wa marakara 428 athuri othe magocaga Ngai muke tutungate Ngai tuikare wega nigetha tugoce Ngai ithuĩ nĩ tũkũhũthĩra indo cia Ngai iria twĩhokeire nĩ tũkũhũthĩra wega tũtigũcinyarira nĩ tondũ Ngai nĩ atũhete mĩhũmũ ĩno mĩega na agatũhe mĩgambo ĩno mĩega nĩgetha tũmũgocirie koguo ithuĩ tũtikũhana mũthamaki ũcio nĩ matua mega tũtuĩte ma gũtungata Ngai koguo athuri meharĩrie nĩgetha tũgoce Ngai Yaturaga thino ndarieta mugendio ni 428 Jotagiriria matu-inĩ ngĩrirĩria kũinũka kuma mwĩrĩ na ihinda umbo mwĩrĩ wa roho mwĩrĩ na maũndũ maguo ciendaga ndĩ ũgũra nderuma kĩhumbwo thũmbĩ na niĩ ngahumbwo njono Jotagiriria matu-inĩ ngĩrirĩria kũinũka nyume nyũmba ĩno ya ihinda umbo mwĩrĩ wa roho maũndũ maguo ciendaga ndĩ ũgũra nderuma kĩhumbwo thũmbĩ na niĩ ngahumbwo njono nderuma kĩhumbwo thũmbĩ na niĩ ngahumbwo njono rũgendo rwa gĩtahinya Mũrungu ndũngĩrigwo tondũ nguo ĩno ya mwĩrĩ nĩ nditũhagĩra gĩikaro gĩakwa kĩa igũrũ nĩkĩo ndĩriragĩria gĩteithie ngĩũka Mũrungu nĩguo tũgatũrania rũgendo rwa gĩtahinya Mũrungu ndũngĩrigwo tondũ nguo ĩno ya mwĩrĩ
twina rwimbo turagoca Ngai naruo nigetha tutungate Ngai na ihenya. Kwina thuri na kwina marurumi nikia roho marurumi mundu uramenya ni wa marurumi ciamani kana ifuko tuikare na mubango wega tuikare raini igiri ni 3:21 basi rumu tucogorie na wa Rogers oigire ũrĩa ũnyotie nĩokege nyue maĩ ngũmũhe ngoro-inĩ ngoriumaga njũĩ na nĩ cia maĩ ma kĩroho nyota nyota no nyota na mbia na ithaka no nyota ona watoka ndũnyotoka ona thĩna ĩngĩtuĩka yaku Daudi atumia arĩ na ingĩ na nĩoragithirie Uria nĩgetha matigwo na mũka no tondũ ngĩninwo nĩ ũnene nyota maĩ na nyota no nyota na mbia na ithaka no nyota ona wataka ndũnyotoka ona thĩna ĩngĩtuĩka yaku ngoro iria ionagwo nĩ nyota nĩ iria itoĩ gwĩra gĩthima mũtumia Mũsamaria etĩkia na akĩnyotoka nyota maĩ na nyota no nyota na mbia na ithaka no nyota ona watoka ndũnyotoka ona thĩna ĩngĩtuĩka yaku Samsoni anyitwo nĩ nyota akĩra kũmenya gĩthima Delila ĩmũkũrithia maitho igĩtwo maciaro ma nyota nyota maĩ na nyota no nyota na mbia na ithaka no nyota ona watoka ndũnyotoka ona thĩna ĩngĩtuĩka yaku Sisera tondũ wa kũnyota endia maĩ akĩheo iria Daudi na hinya na nyondo tondũ wotirathikĩrĩrio nyota maĩ na nyota no nyota na mbia na ithaka no nyota ona watoka ndũnyotoka ona thĩna ĩngĩtuĩka anyitwo nĩ nyota akĩnyoka hũthĩra itama akĩninwo
Friday niguo tukoragwo na mahoya tukiririkana kigongona na utungata wa Ngai. Ngai amurathime na mwike wega. Amen. Ngai amarathime muno. Marurume marurumagio Friday toguo mwerwo kuma thairia maiguithaniirie kana tuiguithaniirie nginya rucini kana nginya haria Ngai ekwenda. Hindia twina githomo kia monthly prayer marurume mokaga Thursday na Friday no marurume ni magekirwo hinya ni makarurumio ni makonganiririo na kigoco tondu kwina kesha Friday no. Friday ya gatatu kwina kigoco kesha kia andu othe marurume kanitha wothe kigoco kwoguo mutikariganirwo ni guka
Ngai amurathime muno makiria turirikane muthenya wa Friday mweri 3 tuhoyanagire mahoya o muthenya kanitha ni muhingure Thursday ni gukoragwo na ngwataniro Ngai atweke maundu mega na mautugi Ngai amurathime muno kirathimo ni tukuhetwo no tutieranite Jehova arokurathima gutire kindu tutanarekererio mundu ni oire kiria kimwagiriire turekereirio nyama na mugate na mai na kira kindu mawira maitu marekererio kirathimo koguo reke itwirane Jehova arokurathima kiu ni kiingira biu tondu tuguikarite thi koguo giathie kundu guothe haleluya Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu amen amen Jehova amen Jehova arokurathima amen na kumenyagirire amen Jehova arotuma uthio wake ukwarire amen na gukinyagirie wega wake amen Jehova arogutirira githithi giake amen na atume ugiage na thayu amen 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 turathime arata itu hamwe na aruti aria Ngai atuhete kigongona-ini akuruta wira wake Ngai amarathime na mongerere hinya muingi na monekanire arata aitu Jehova aromurathima na mumenyagirire Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage na thayu tuonanio ni Ngai riria ekwenda shalom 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 na atumia mwanyua cai ucoka Theophilus TV, Murata wa Ngai.